mwaka uyu andu matanyihiire 20 neo makuite kumana na mitino ya barabara. Robert Wamaina ni mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti ya Nakuru na no ratuhingurira mohoro maya mahwaine. Mutino uyu wa thaa 7 gugiuka gukia uhanekire thutha wa bathi ino ya kambuni ya Green Line kuguthana na matatu kiongo gwa kiongo na gucungiriria andu 6 gukua hau na wangi 3 macoka gukwira thibitari-ini kumana na nguraro. There was a bus coming from Western en route to Nairobi, and unfortunately he was overtaken and came head-on collision with a matatu which was going on the opposite direction. We have been able, unfortunately, to have fatalities which are yet to be confirmed. Umetokea Uganda, lakini gari tulipandia Ruaraka. Sasa dereva kuja alikuwa anakuja akikimbisha gari na speed. Tunajaribu kumwambia punguza speed, tuko na watoto na tuko na watu wengi, hataki kusikia. Yaani tangu tuanze safari tulikuja tu hivyo tu, venye anakuja tu anatupeleka na speed, anapunguza, akifika mahali anachishawa na kuja tu hivyo kutupanda. Baadhi eno ere kumite mwena wa ithwiro ria bururi erekeire mucini munene wa Nairobi erikanite yuma igeria-ini ria kuhituka ngari ingi kuria icemanirie na matatu ino. Aria makuire aingi ao mauma thii aria mauma matatu-ini ino. Kwa basi tulikuwa tunatokea Chwele tukielekea Nairobi. Kuna gari ilikuwa inatoka kwa mafuta fulani pale, tulikuwa tumepita Naivasha, ilikuwa inatokea pale kwa mafuta inaingia kwa njia, ilikuwa personal car. Sasa wakati ilikuwa ikaingia side yetu, na sasa sijui sasa kulikuwa aje wa Nissan wakakutana na basi yetu. Hapo sijaelewa venye kulikuwa kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa nyuma ya gari. Fika tu hapa Naivasha. Yes, gari ilikuwa inaenda vibaya, but vile tumefika hapa Naivasha kulikuwa na conductor wawili. So huyu mmoja alikuwa anapigisha driver story na ule mwingine akamwambia, wewe sitaki ukae hapo mbele na driver, utoke hapo mbele uende ukae hapo nyuma. Dakika 10 hazikuisha ndo tukaona tukagongana na Nissan. Mutino uyu uhanekire thiko 2 thutha wa andu angi 6 gukwira mutino-ini wa barabara itura-ini ria Kikopi gicigo-ini bunge kia Girigiri thutha wa turera ya mirigo gute breki na kugutha matatu kuma na thutha. Kitu ya kwanza sisi tunaomba kwa kampuni ya Green Line, kama gari lazima ikuwe na return, at least wakuwe 2 drivers, not 1 driver. No. Na hiyo ndio kitu, I think hiyo ndio imekuwa the big thing imefanya hii accident ikaoka, kwa sababu ukiangalia kama driver mwenyewe amekuwa akiongea na conductor, it's like 1 week hajalala. Ni kufika return. It's a black spot right now. As we have been observing, it is a straight line, a stretch of the road, which we are right now observing that this stretch of the road, motor vehicles are overspeeding, and the big challenge right now. At that time, there was a more traffic flow en route to Nairobi. Ngiribotera Inooro TV kuma Kayore, Naivasha kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Githomo gikihingurwo tamu ya mbere ya mwaka uyu, mihango matuka-ini ma kwendia uniformu na mafuku ihana ya njuki muhungairo wa aciari magitengera ona gwe gutuku gwetha indo iria irabatarania. Mwaka uyu onjoria marauga biashara iri iguru ikiringithanio na mwaka muthiru kumana na wingi wa arutwo aria maraingira thukuru ikiro-ini itiganite, na ona gukiri uguo aciari ni marakaya ni tondu wa kuhinyerereka kimuhuko. Wangui wa Mwangi niwe wina riboti ino makiria. Njira ya kuingira thoko-ini ya Uhuru barabara-ini ya Jogoo ni mutindikano munene wa athii a maguru na angi mari ngari-ini magioka guku gwetha uniformu. Thoko ino ya Uhuru Market ni thoko ya iri standard ya gutuma uniform na gutire nguo ungiaga. Kuma indo iria ciaritwo mikira-ini ya barabara ro nginya matuka-ini, aguri makinyanite gukinyana. Andu mena nafasi ya guka kwigurira uniform tondu last time rimwe wakora maratumwo cukuru, no tha ici andu aingi ni marahota guka guku kiria guku market kugura uniform, so ugakora kuri na andu aingi muno. Kuna ile beginners wale wanaingia, wale watoto wadogo, kuna hii junior school
Unajua kuna junior school wanaenda na kuna ile sasa inaenda senior. So you see, hatuwezi compare na last year. This year hata ni vitu itakosa. Wagi wa ngora njiganu ni umwe wa mathina maria onjoria biacara-ini ya uniform maratetia makiuga iganda iria irathondeka ngora guku bururi-ini itingihunia thoko na makirehe kuma na nja thogora wa igoti uri iguru muno. Magireka farmers makurie baba nigetha indo icio cikaga gukorwo ina ngarama nene tugicigura guku. No muhaka metikire na ithuĩ twarehe indo kuma mabũrũri ma nanja matige gũtũrĩhia igoti rinene nginya rĩrĩa bũrũri witũ rĩhota gũkorwo kwĩna ma industry. Matuka-inĩ ma mabuku ona kuo gũtironanwo nĩ mũtindĩkano wa agũri, nĩ matuka maya makiuga marahinyĩrĩrio kũhingũra tene na kũhinga macereirwo nĩguo mahote kũgomania agũri. Turona Kenyans magĩũka ndagĩka ya mũico mwaka ũyũ biacara nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ njegega nĩ ũndũ wa grade 10 tondũ last year kwarĩ grade 10 ndiarĩho arĩa makoragwo me form 1 mwaka biacara ĩrĩ igũrũ kidogo. No na thũgũrĩ ya mabuku na uniform ĩkĩagagira kĩrĩro kĩa aciari nĩ kĩiguĩkĩte kumana na wagi wa mbeca ũndũ atĩ amwe maramba kũgũra indo iria no nginya macoke magetha ingĩ thutha-inĩ. Tũkĩagira kabaida kanini no era mũndũ ngo kĩndũ gĩa ciringi 500 arenda agũre 200 ona ndũngĩhota kwendia ũguo koguo nĩ tũramoria ona magĩũka kũgũra nguo ici tũramaherĩ magatũcaĩra wakora ona customer matirahota kũrĩha kugura mafuku mari mothe ni mara select ogwo kimuhuko tikwega muno. Rĩrĩ aciari amwe ya grade ya 9 marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgũra indo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aciari arĩa mekorete thigithigi-inĩ ya woyani wa thukuru cia senior no maretha gwa kũroria ciana ciao. Na nĩtũhotete gũcenjia gũtũma transfer request na amwe nĩ makoretwo makĩoya thukuru iria marendaga no tũrĩona angĩ anini matarĩ marakorwo magĩthiĩ thukuru iria marendaga no tuge nĩ thengio tondũ ministry nĩ ratũheire a second chance kuma rũciũ mweri 3 tũgakorwo twĩna kahinda kangĩ ga gũkorwo tũkĩrora kũrĩa ciana cigĩkorwo cigĩgĩtumwo. Kiumia gĩkĩ nĩguo thukuru irahingũrwo tamu ĩno ya mbere orotiga arutwo arĩa maraingĩra thukuru cia senior arĩa mabatiĩ gũthiĩ thukuru kwambĩrĩria Jumatatu ĩroka tarĩki 12. Ngĩribotera Inooro TV rĩtondekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Rĩrĩ arutwo mambĩrĩrie gũcoka thukuru tamu ya mbere ya mwaka ũyũ, aciari nĩ mathiĩte na mbere gũteta nĩ tondũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Onjoria a mabuku na uniform ona matitigĩtwo na thutha, biacara ciao nĩ ihotometio nĩ wagi wa mbeca ũndũ ũrĩa maroria thirikari ĩingĩrĩre. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ arĩa mandĩkaga uniform marĩtwa arĩa marauga rĩu kahũa kao nĩ keru ona korwo no gwa kahinda. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. Nĩ hindi aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria na gũcokia ciana ciao thukuru thutha wa mathomo gũcokereria tamu ya mbere mwaka ũyũ. No ona gũkĩrĩ o ũguo, aciari na onjoria a mabuku na uniforms nĩ marateta nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa maugĩte ũratũma makaga kũhingia mabataro mao ta ũrĩa matanyĩte. Macukuru nĩguo maritũhire ona mũndũ ndaramenya kũrĩa gũtwara mwana na angĩ no makĩũta arĩa tũrĩ na junior school nĩ tũrĩ na grade 7 acio nĩ tũramenya harĩa tũkũmatwara no nĩ twĩtĩtie indo nyingĩ mũno. Rĩu thirikari ĩtũrorere tondũ indo ingĩ ona tũtirĩ twaigua nginya bucket ta ici cia cuma nĩ irabatarania, kwĩna mathandũkũ, kwĩna buku, mũtũrĩre nĩ mũritũ. Rĩu ũrakora indo ciothe nĩ nyongerere na school fees nĩyo kuma rũciũ nĩ irabatarania, koguo bũrũri ũyũ nĩ mũritũ ũgĩkompea na mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ hau mbere. Nĩ tuonete thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari yoire gũsupply mabuku, no tũhoe mũno ĩcokerie suppliers matwarage mabuku cukuru na nigetha ũhoro wa economy nginya gũkũ macinani-inĩ ũkorwo ũrĩ mwega. Morĩtie thirikari kũingĩra na kũnyihia thogora wa mũtũrĩre nĩguo mahote gũthomithia ciana ciao amu aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi. Wakĩaga kũgerio gwĩka atĩa na mwatwara mwana waku no agĩcokire mũciĩ. Rĩu tũrageria kuoya nginya tũmarũni tũnini nĩgetha tuone kana nĩ tũkũhota gũkinyanĩria. Mateta marĩa marĩ na aciari mũno nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte biũ, matirĩ na mbeca, matirĩ nĩkĩ ona amwe nĩ gũteithia tũrateithia tondũ ũroka mũndũ ndarĩ kĩndũ nĩ ahinyĩrĩrĩku, mĩhuko nĩ mĩhinyĩrĩrĩku mũno. Na kuona kĩhuhũkanio o gĩothe nĩ kũrĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga, kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ ethĩ maragunĩka ihinda-inĩ rĩrĩ amu metũmĩte kwandĩkĩra arutwo na aciari marĩtwa ma indo iria maragũra cia thukuru ta uniforms na indo ingĩ cia mahũthĩro.
tucemanĩtie nao mehothete kwĩmathĩra ũboco wao na kũrika gũtarĩria ũrĩa maragunĩka ona gũtuĩka onao marĩ ona kĩrĩro kĩao. Haha nĩho tũkaga kũrutĩra wĩra hĩndĩ ya cukuru cirahingũrwo, na wĩra ũrĩa tũkaga kũruta haha nĩ wa kwandĩka labeling. Labeling nĩyo tũkaga gwĩka haha kwa ihinda rĩrĩ thaa ici cukuru cirahingũrwo. Wĩra ũyũ nĩ ũbataraga ũkorwo wĩtĩkĩtie we mwenyewe, tondũ no ũkore andũ mũndũ wa mũria kana nĩ akwandĩkĩrwo kaigua maũndũ marĩa gũcokagĩria, mũndũ ũngĩ no one tarĩ kũmũiya ũramũiya, no kũrĩ angĩ matũthikagĩrĩria na tũkauga nĩ wega. Kagĩte kwagĩra nĩguo tũragetha, tũgethaga Januari yeni. Wĩra ũyũ rĩ CBC nĩ ĩramateithia tondũ ĩno nĩ art ĩndona ũrĩa ndeka. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere gũtetia mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ Ministry ya Gĩthomo kuoya arutwo arĩa maraingĩra grade-inĩ ya 10. Kwa mũhiano, thukuru cia Starehe cia airĩtu na anake nĩ iraregire arutwo 600 arĩa maroetwo thukuru-inĩ icio thutha wa arutwo acio kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia gũthomera kuo. Riboti ĩno ĩna Mwangi wa Maina. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Arutwo arĩa mararĩkirie grade-inĩ ya 9 magĩtanywo kũingĩra mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte kwambĩka gĩthomo kĩa grade ya 10. Mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire kuoya arutwo ya mathukuru-inĩ ũthiĩte na mbere gũtetio nĩ aciari, arutani, atongoria hamwe na arutwo. Vijana amepita, anakuwa admitted shule ya day, yeye anatoka hapa Kiambu, anawekwa day school Kericho. Mtoto mwingine msichana amealikwa shule ya vijana. This is a totally confused government because the fish rots from the head. Thengia wa amwe a arutwo gwĩtwo thukuru-inĩ mataracagũrĩte na amwe magetwo thukuru-inĩ cia kũinũkwo kũraya na kwao. Atongoria maugĩte kũrĩ na mũthitũkanio mũnene hoka nĩ ũrĩa thukuru iragayanirwo, kuona arutwo aingĩ arĩa marekĩte wega na moimĩte kũndũ kũrĩ na thukuru irĩ na igweta matina heo mieke iria imagĩrĩire. For example, in Kiharu there are many big schools, just as in there are in other counties. And what they do, if there is a national school, for example, in Mombasa County, they give a certain quota to the people of around that area. That didn't happen. Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mangu, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na maksi yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Alafu Kasongo anasema ati anataka kutupeleka Singapore. Kwa muhano, thukuru igĩrĩ cia kĩbũrũri iria irĩ igweta cia Starehe nĩ iraregire arutwo 632 arĩa maretĩtwo kuo nĩ Ministry ya Gĩthomo thutha wa thukuru ici kuuga arutwo acio matirakinyanĩirie ikĩro cia gũthomera kũu. Thukuru wa Starehe Boys ũraregire arutwo 617 naguo thukuru wa Starehe Girls ũrarega arutwo 315. Thukuru wa anake wa Starehe ugĩte no arutwo 81 arĩa marowetwo marakinyanĩirie ikĩro, naguo thukuru wa airĩtu wa Starehe Girls ũkauga no arutwo 61 marakinyanĩirie ikĩro cia gũthomera kũu. Mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro oigĩte mũtaratara wa kũgaĩra kaunti mbeca ndwagĩrĩirwo kũhũthĩka ona hanini maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo. The sharing of revenue, let me ask you honestly, how does the sharing of revenue and placement of students, what do they have in common? I think we just looked for the easiest way and the laziest probably to run away from the heavy work. Hamwe na ũguo atongoria aya moigĩte mathukuru marĩ hatĩka-inĩ kuona matikoretwo na kĩgĩna gĩa gũtwarithia mathomo na mbere na gũtirĩ meharĩrĩria ma kũigana rĩrĩ gĩthomo gĩa CBE kĩraingĩra ikĩreka-inĩ rĩerũ rĩa grade ya 10. Na tũtirona thirikari ta ĩharĩirie, na ndauga ũguo tondũ nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na arutani aingĩ na ngamenya
harĩ heko training ya arutani ndekirwo ũrĩa yagĩrĩire gĩtagwo retraining kana retooling, na tukona equipment iria ciagĩrĩire tũgĩthiĩ mfumo ũyũ mwerũ thukuru itihotete gũkorwo ihetwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam. Minista wa mĩgũnda na waki Alice Wahome augĩte wona ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie nyũmba ya ngorofa 16 kũgũa mwena wa South Sea gũkũ Nairobi warĩka, arĩa othe megũkorwo makuruhanĩtio na gĩko gĩkĩ nĩ mekũhingũrĩrwo thitango. Wahome arĩtie arĩ mwena wa South Sea harĩa nyũmba ĩno ĩramomokire o rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa kerĩ ĩrathiĩ na mbere. Gĩtonga wa Wambui nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ici, neno nĩyo riboti ĩrĩa harĩirie. Thikũ ya kana thutha wa nyũmba ya ngorofa 16 kũgwa mwena wa South Sea, Minista wa mĩgũnda na waki Alice Wahome nĩ akinyĩtie mwena ũyũ rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa kerĩ ĩnyitĩte thĩng'a. Wahome ugĩte nyũmba ĩno yabatiĩ gwakwo ngorofa 12 na yathũrimirwo maita na gũtuĩka hĩndĩ ya kũmomoka mwene kandarathi nĩ akĩrĩtie na ngorofa 4 kuona yakinyĩte nginya ngorofa 16. At the time of the incident, the project was non-compliant on 4 more floors, which had been added to the original approved designs, meaning from 12 to 16 floors. That is the beginning of the problem. Timu ya mwanya nĩ ĩrathuthuria gĩtũmi gĩa kũgwa kwa nyũmba ĩno ĩkarĩkĩrĩrio ũthuthuria wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ, na ũrĩa wothe ũkuonekana mahĩtia ahingũrĩrwo thitango. I will deregister if I'm told that the contractor was the problem. I will deregister the contractor. I will suspend the license of the architect if I find through the report that he went 3 other floors or 1 extra floor without approval by. Mĩhang'o ya ũkui nĩ yambĩte kũrũgama kwa ihinda makĩria kũrĩa gũkuhĩrĩirie nyũmba ĩno, ona gũtuĩka minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku augĩte nĩ marageria ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo maũndũ macokererio ta mũtugo. Most efforts here now are to recover that person. We have an indication as to around where he would be. Mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe ũrĩa wonekete matigari-inĩ ma nyũmba ĩno ndũrĩ ũrakũrĩkana wega. Famĩlĩ cia endwa a erĩ ikĩenda mĩhang'o ĩno gũteng'erio nĩguo mahote gũthika endwa ao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK nĩ yanĩrĩire ndĩranyita mbaru ũhonio wa kũhĩtũkĩra ciama ũtangĩamba gwĩkĩrwo mũkonde nĩ mandagĩtarĩ akinyanĩru na njĩra iria hĩtũkie cia gĩ-science. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Elias Otieno arauga ona gũtuĩka nĩ ũhoro wa ma mũndũ no ahone kũhĩtũkĩra mahoya na wĩtĩkio, kanjũ ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtĩkĩra mũingĩ ũhenio na ũkungĩrio wara nĩ arĩa maretua atĩ marĩ na ũhoti wa kũringa ciama na andũ makahona. Wangari Maria wa Mũigana tatuhe ndeto ici makĩria. Thikũ ĩmwe thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrutĩra mũkana mandagĩtarĩ arĩa monekire ta maranyita mbaru ndeto cia atĩ mũnabii ũmwe mwena wa Naikuru nĩ yaringĩire andũ ciama na makĩhona mĩrimũ ta HIV, cancer, wonje wa mĩthemba ĩtiganĩte na mĩrimũ ĩngĩ. Kanjũ ya makanitha NCCK onayo nĩ ĩkĩrĩire nganja ciama ici. So anybody claiming that they are the people who have healed are not doing it the right way. They are not doing it in the right format. They are not following the right procedure. The procedure is that these people should yield themselves to God, and it is God who has the prerogative to say, I can heal this person. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Elias Otieno akiuga na gũtuĩka mũndũ no ahonio nĩ mahoya na wĩtĩkio, no mũhaka arĩa marauga nĩ maringĩte ciama cia kũhonania marute wĩra wa kĩ-science na wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ honge cia arigitani atĩ kuna arwaru nĩ mahonire. When you say that you have been healed of HIV, you are crippled and now you can walk, you also need to go and test whether it is true that what you claim to have happened to you
has actually happened. NCCK yugite ni ugwati munene kuona andu magitururio na makaheneka matigethe motungata ma urigiti thutha wa kwirikana ni mahoerwo na kuringirwo ciama ta icio. And so saying that you should now drop the medical medicine that you have been taking, should now not go for medical reviews and checkups just because you say you are healed is misguiding. Otieno akiuga kanitha ikoretwo iri muhari-ini wa mbere wakini na uramati wa mathibitari na no nginya urigiti wa science ukaheo kanya ona mundu akihoyagirwo kana kuringirwo ciama. And we believes that God also chooses who he heals at a particular time. So nobody should deprive people of going to the known medical solutions. Ona gutuika NCCK direganite na watho mweru wa kuramata ciungano cia dini na makanitha, Otieno augite kuri na mogaruruku marafatarika watho-ini uyu mweru. That law, as NCCK, we have 36 sections that we would want to address before it is, put into a law. 36. And 36 is not a small number. Gerifo Tera Inoro TV, Geto Wagari Maria wa Muigana. Thengio muno Wagari Maria wa Muigana ni undu wa ribotio yaku iria igutwe ihumoka ria mbere mohoro-ini maya. Muroreri ndugathi haraihu amu mohoro ni maingi tukuhariria umuthi ari Jumatatu ya mbere ya mwaka wa 2026 mwaka uragutwara ati uyu. With Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩra distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited ni mwana kwendera Christmas iyuirwo ni gikeno na mwaka mweru wina umithio. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. No wega tondu ni twacokereria na riri arutwo mari meharĩria-inĩ ma gũcoka thukuru
arutwo thukuru wa muthingi wa Rora Moru uria uri gicigo-ini kia bunge kia Baringo ya muhuro matigitwo magagaite kuona thukuru wao ni momoretwo. Irathi cia arutwo wabici cia arutani ona thito nicio imomoretwo guku ona irio iria cirari thito igithukangio na riu arutwo matemeire igana rimwe matiume kurora nako ta uria Wangari Maria wa Muigana aratumenyithia. Miaka iri mihituku niguo thukuru uyu wa Rora Moru wahingũrirwo uri ta gĩtugĩ gĩa thayũ gatagatĩ ka ngurubu iria ciathogothanaga matũra-inĩ maya ma Baringo ya muhuro kuona yatanyagwo kurehe hamwe ona kunyotora nyota ya gĩthomo ciana cia gĩcigo gĩkĩ. 2024 kama njia moja ya kuleta amani katika eneo hili, mimi niko mmoja kati ya wale watu ambao tulikuja hapa tukaweza kuongelea kabisa mchakato ya amani nini mpaka ikarudi, na tukaona kwamba kitu ya kwanza itatusaidia ni kujenga shule. So tukangangana kabisa, tukaomba pesa, tukapewa, tukajenga shule na tulianza na hizi madarasa hapa. No ende aikari magiukira matungitwo ni biseno ya kieha ya guthukagio gwa thukuru ino. Vitu na kupasua vyakula, hata nashangaa kama wewe ni baba, kama wewe ni mwanadamu, unapasua chakula na kumwaka chakula vyakula ya shule. Ole. Na hawajajali ya kwamba kisasi ambao tunataka kulea ilete mabadiliko na mtazamo ya mambo, kwa sababu mambo ambayo ilikuwa kiendelea ni kwa sababu ya kutosoma. Aikari amwe aria maronire ageri a ngero eno maugite marokire na ngari muthemba wa Land Cruiser na rori na guthukangia irathi na wabici, na oho marakua imwe cia ngunia cia irio iria igitwo wabici-ini hamwe na indo ingĩ cia waki guku magitiga wanangiku munene. Chini na tulikubaliana tuweke usalama, na njia moja ya kuweka usalama ni watoto waende nini shule, na Rora Moru ilikuwa ni pamoja na usalama. Sasa yule ataki watoto wa Rora Moru kusoma ni yule ataki usalama katika Rora Moru. Ona gutuika kuri na mihuhu ya ati umomori uyu tafanitio ni maafitha kuma ruhonge rwa mititu KFS, mubunge wa Baringo ya muhuro Charles Kamuren ni ekiriire nganja. CS hana habari, Regional Commissioner hana habari, PS ya Ndiri hana habari, yeyote hata ya education hana habari, na wale walikuja kuvamia usiku sio serikali, ni wakora ya usiku. Kamuren anyitiriire ati kwaya gukorwo ni mikora igirehithania na honge cia thirikari akienda uthuthuria kinyiwikwo. Nataka niombe kwamba serikali wachunguze ni nani anayohusika. Aikari gwata aciari moritie thukuru uyu wakwo weru orio niguo ciana citigathinike nigwa guthomera, na oho makiuria ugitiri ugacirithio na njira nene kuona mathomo thukuru-ini ino makoretwo magitharara mahinda kwa mahinda kumana na wagi wa ugitiri. Watoto watasoma wapi? Ama kwamba shule imebomolewa, this is state property, na kwa mtu mwenyewe itakaa haje? That means hata wenye wanaishi area hii wanaishi kwa mshtuko. So wazazi walikuwa wamerudi na wanaendelea hata kurudi hata saa hii kwa wingi. So watu wamekuja kusettle kwa mashamba yao ambayo ilikuwa ni tangu zamani ilikuwa ni kwao. Walitoroka tu kwa sababu ya maneno ya vita, insecurity. Thukuru ino iri na arutwo matanyihiire nyarucio rwa rutari atia makinya mana ihenya mangiaga gutacukio. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Matuko maya turi arume ona mari anini kemiaka ne maramunyuka njuire na makagia kihara undu uria ucungiririe aingi gwetha njira itiganite cia kunina kihara kana gukihitha. No kuringana na arigitani kihara kirehagwo ni maundu matiganite, mamwe mamo ari mundu gukorwo na meciria maingi, kihara gia family, gwithamba muno mutwe gatagata-ini ka mangi maingi maria Njenga wa Wambui egukorwo agitutariria hindi ya mohoro maitu ma Inooro thaa 3. Uguo ndugathi haraihu iyo riboti ni tukuheo wega muno Inooro thaa 3 ni Njenga wa Wambui. Ni riboti tobe tumione hanini. Thiko turi kihara gikoretwo gikigio ni andu ona mari withe-ini wao, na gukoragwo na mithemba itiganite ya ihara gia gatagati mutwe mbere kana miena. Nenda-ini cia ukinyaniria
oikaine ni undu wa utaramu wake wa kwenja. Kothi iria riu ambatiritie ikiro ni uhoti wake wa kwenja mundu uria wothe angienda, na uria utari njuiri kana nderu akamufandika njuiri. Mundu wari na kihara akahana toyo wina njuiri yake. Ntori uthia kwenjo muzi tukamwira goka kwenjo kaha to ni ta ngufia tugakorwo ni roka ha ukenjo gacokio ni kaundu kahuthu muno, yani ti kaundu ga gukugia. As far as no to ni nyitaga urenda inyite ni kunyita fiu torugia hengi ithia ngina mieri mugwanja mwaka mugima. No ru ni gukona maintain no mwaka ukenjo ure wenjago asa njuri ndemeraga ikaraga uguo wekiro riu harehekaga ni maintain nona oko njuri no kaigi mundu njuri thia mweri mugima nigwe ihana ni nangi no riu aire tu thiko ici mutirenda mundu hana uguo ire tu no matwikite asagu ndo taru nderu ni stoma urathi kuria ndire fulani nona no riu ko kauthio gakuhe mundu takuraga uthio kuguo atkwa hana muiretu mundu se kirandaru ko ne ndiru guthia kugutha ndiri citagwo ndiru iria cihana strength ciahe masculinity ndiri cia hura ndaika ithatu na cikathira. Arauga thiko turi arume ni mahimbeirie mutugo wa kwiyenda na kwimenyerera tita tene riria maikagirio thaka moko. Riu arume ni marenda kuhana wega, kuria wega na kwihumba wega. Oko we muthuri tumaundu taku nwenda gwika tungi we smart nona na ti andu othe mendete ngufia na magikira no athi office mundu ambaye ukurora kambi gukwira akakwagira kona ta wakurire muno tawe ni kuritaya nona. Riboti yo neto ukomeona yothe mohoro-ini maito mathaa ithatu horo wa arume kuhandwo njuiri mutwe ni hakwareke njikare na kihara ni kiega. Kiama kia UDA ni gigakorwo kinyitetie gitaro gia gatagati gwikinyira githurano turorete. Uyu ni murugamo wa seneta wa kaunti ya Nyeri Wahome wa Matinga thiko inya mbere ithurano cia matura-ini cia Kenya na goreirie gugiethera ituge mbere ya ithurano turorete. Kamau Mwangi niwe na ndeto ici makiria. Riri kiama kia UDA kihotorete kwihanda matura-ini mehariri-ini ma githurano ya Nyeri Jumamothi no igakorwo ikirekereire mbere-ini kiama kiu gigetha atongoria eru 18 kaunti-ini no agukirugamirira. Kuringana na seneta wa Nyeri Wahome wa Matinga uria urugamirire ithurano icio, UDA ndetete uge wayo gitaro-ini kia gatagati kurumirira namba cia aria mareyumiria gwetha utongoria wa gukirugamirira. Mbere twahotanire na 46.7% githurano-ini kiria kiari gia 2022 twathurite kiama kia UDA kana president na 47.3. Koguo nagikorwo hari na confidence erosion ni kuga ni less than 1% which is acceptable. Nie ndarora na ndathikiriria andu ni meharirie kuruta wira na thirikari. Hamwe na maundu maria megukorwo mathukiirwo aria megucagurwo ni hamwe na kuhurira ndebe mibango ya thirikari, undu umwe na gutigira kiama kiu ni kihandite gitaro-ini kia gatagati kamuira githurano kia mweri wa kanana mwaka ukite. Kanjire tukorwo twina andu 18 na 662 aria magukorwo makiaria uhoro wa kiama marugamirire sector tofauti na gutire ruhonge ona rumwe rwa economy, gutire ruhonge ona rumwe tugukorwo tarugamiriro. Koguo tugeciria ria kwagia na delegation either ire irathie kwaririria maundu ma andu kana ria turathondeka manifesto kana ria turaririria maundu maria tukwenda thirikari eke matura-ini ni turikoragwo turi hande na andu cio 20 drivers of public participation. Ithurano ici iratabanio riri kiama kia DCP kiambite kwiyenjera miri gitaro-ini kia gatagati. Seneta wa Matinga akiuga UDA ni gakorwo na uge munene guku. Nakio ngoda ko ya andu uteti matikaige ngoro-ini mauge mahuri-ini tondu kono muririkane twathinirwo ni matiangi ro ucio twina rigathu wa Gachagua umuthi rigathu wa Gachagua na matiangi ni kindu giki ni kindu kimwe. Koguo teti andu a Ngai mutikahitanagie ni undu wa teti marihitanagio muthi matikamwira makihitania ona magicoka no matikamwita. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau Mwangi. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism,
barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no chere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Haya, uragia, ira tole na andũ a Fahali Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka yocio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahali Homes thimũ wĩigue. Haya, nyina akambũri nyuma moto mari. Okire na akirire broti kadhaa na ile kore ya kithioko. Na by the way nacio digaru. Tena ikire hakuĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria, maendeleo mathiaga na mbere. Mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro nĩ ũrangwenda kumuhĩmbĩria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pia ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Christmas njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Wagera kahiũ gagũtinangia njogorumu ya toro handũ gere riko. Wauga atĩa? Mahutia. We nĩkĩ ũreka haha? No tũthondeke maũndũ maitũ mana hau gabere. Tũnomo no kĩendaga ndũngĩhota gũthondeka maũndũ. Nĩ ũguo rĩu. Nĩndarekia na nĩngũthiĩ. Sonam ndagũthaitha ndekera. Ũmũthĩ ndeciria ta mũciari, no ti ta tata wanyu. Nĩ wega tondũ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na mohoro mainoro hwaĩ-inĩ. Aikari a wodi ya Kĩbeberi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marateta igũrũ rĩa kwaga gũcokerio ũtungata wa maĩ. Maĩ morire gĩcigo-inĩ gĩkĩ mweri ũmwe mũthiru, kambuni ya maĩ ya Naruwasco ĩgĩthondeka mũberethi wa maĩ ma Konoike ũrĩa wathũkangĩtio nĩ ituĩka rĩa maĩ. Marĩtie marĩ mwena wa Kĩbaũ igongona-inĩ rĩa macakaya maithe wa mũmbunge wa Kĩbeberi Wanjikũ wa Mũhĩa, nĩwe Mũhĩa wa Njoroge ũrĩa ũgathikwo mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Simon Ngure ena ndeto ici makĩria.
Kaunti ya Nyandarua niyo kihumo kia maĩ maingĩ marĩa manyuagwo kaunti-inĩ ya Nairobi na Naikuru, no ĩndĩ aikari a kaunti ĩyo makoretwo magĩteta kumana na wagi wa maĩ. Aica ikuhĩ arĩa aikari a itũra rĩa Kĩbaũ Kipipiri arĩa mataigana gũcokeria mĩberethi ya maĩ thutha wa ĩrĩa ĩrarĩ ho gũthũkangio nĩ ituĩka rĩa tĩri. Ũngĩrora Konoike maĩ twaraga Baringo na yatwara Baringo na Naikuru na Girigiri, gacunjĩ karĩa kanini mũno kanyuaga maĩ haha nĩ mĩciĩ taigana rĩmwe ĩrĩa nyuaga maĩ maya, na kuma rĩrĩa kwagĩire na landslide nĩ tuonire thĩna ũcio makĩaga mĩberethi, na mĩberethi nĩ gũkua yagĩkuire ĩgĩthikanio, na rĩu andũ aya matirĩ na maĩ kuma o rĩrĩa kwagĩire na landslide mweri ũmwe mũthiru. Na koguo kĩrĩa ingĩra thirikari itũ ya county government ya Nyandarua, kiti ĩno ya emergency mahiũhe na mĩtũkĩ mũno gavana, tondũ andũ aya nĩ maherekire mũno, na nĩguo tũhote gũkorwo na maĩ tũkũnyua, tondũ gacunjĩ gaka ka andũ aya rĩu mataranyua nĩ kuga atĩ Konoike rĩu gũtirĩ mũndũ wa Nyandarua ona kĩenyũ ĩrateithia. Maugĩte ti kĩhoto kambuni ya Naruasco gũthondeka mũberethi wa maĩ marĩa merekeire Naikuru, no ĩgatiga aikari a Nyandarua matarĩ maĩ, gũkũ rĩu makĩenda ũndũ ũcio ũmũrĩkwo kerĩ. Nĩ ndagĩkorwo ndaithikĩrĩria ũhoro wa aikari a gũkũ Kĩbĩbĩri makĩaria ũhoro wa thĩna wa maĩ ma gũkũ Konoike gũkorwo atĩ nĩmo maranyuo nĩ andũ a kũrĩa Naikuru. Nĩ ndaigua ruo rũingĩ mũno na ngamenya atĩ gavana witũ ũgwĩtwo Keri Badirisha nĩ abatiĩ kũact na ihenya mũno gũtigĩrĩra andũ aya nĩ mekĩrĩrwo mĩberethi, nĩgetha tũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ andũ aitũ nĩ maranyua maĩ with an ease. Gũtirĩ hĩndĩ maĩ maitũ ma Nyandarua mangĩtuĩka nĩmo maranyuo Baringo, whereas maĩ maitũ witũ wĩ haha Turasha ndaranyua maĩ, no tũigue ũru na no twende ũndũ ũcio ũgĩkwo na ihenya, nĩgetha tũrehere aikari itũ a Nyandarua gĩkeno, tondũ nĩkĩo matũthurire monage. Gavana wa Nyandarua Keri Badirisha ehĩtĩte kwaga gũtigithĩria harĩ kũhũranĩra kaunti ya Nyandarua gũkorwo ĩkĩgunĩka na ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo kaunti-inĩ ĩyo, ĩndĩ ũgakorwo ũkĩguna kaunti ingĩ. Na nitapambana naye mpaka nimalize. Nitapambana naye mpaka nimalize. Noguo mwauga nĩ ũhoro wa ma, nĩma nĩ ndathiĩ kũũra nyũmba mheshimiwa. Tamaka nĩ nyuma kũu nyũmba na nĩkĩo ũrakiuma gũgĩka na maĩ gũtiuma. Niko maĩ mena thĩna gũkũ, si maji iko shida. Kwa hivyo mheshimiwa ako ũhoro ũcio arauga atĩ ũhoro wa ma, atĩ nĩ mĩberethi yagĩte. Andũ itũra rĩrĩ no mage kũnyua maĩ na mĩberethi, na nĩmacagũrire gavana. Nyinyi mawaziri wawili msimameni, mkirudi ofisi tujue hiyo mifereji vile itapatikana, ndio watu wakuja wakunywe maji. No tuagekwe kama maũndũ manene, no atu mifereji no tũgũkeremu, ndio tuone ya kwamba at least tumerekebisha hapo kidogo kidogo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Wetagwo mwaka mwerũ, mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Happy New Year. Ngothi ya muthako wa ndati gĩtarũ kĩa Africa na gũkũ bũrũri-inĩ David Munyua na mũrunawe Peter Waciuri nĩ mahondokete na mũciĩ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa mararĩ gũtungata mbĩtĩka-inĩ itiganĩte cia muthako wa ndati. Ona makĩhũndũkaga na mũciĩ gũtiuma abitha wa thirikari kana wa ministry ya mathako ũgwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kũmamũkĩra ta ũrĩa mũgũre wa Karuirũ aratarĩria. Nĩ gĩkeno kĩa athaki a ndati kuma irabu-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi na nja wa Nairobi mekinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa JKIA kwamũkĩra ũmwe wao. David Munyua ahũndũkĩte na mũciĩ arĩ mũthuri mũkeno makĩria arĩ thutha wa metungumania make kũmũciarĩra matunda ngucanio-inĩ cia thĩ cia ndati bũrũri-inĩ wa UK. Ũcio nĩ ũhoro wa mwanya tondũ ũnonyaga thabarĩ nako nĩ harĩa tũmĩtakoretwo gekaritũ, koguo gũthiĩ na kũgeria gwĩcokanĩrĩria na gwetha hinya mũiganu wa kũhũra mũndũ ta ũcio nĩ ũndũ wa mwanya mũno harĩ niĩ na nĩ njugĩte ngenete nĩ ũndũ wa ũguo, na mũthako ndiratigana naguo hau, no nginya tũgũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria nĩguo tũrehe result njega hĩndĩ wengi. Na ona thengia wa gũkorwo gũtiuma abitha oro na ũmwe wa thirikari kana ministry ya mathako kũmwamũkĩra
Munywa oigite meguthie na mbere gutambia muthako uyu kuona uri na kiguni kiaguo. Muthako na adati kaingi ni mundu wirugamirira guthie guthaka haria hau raigwo KDA ri mundu no wirugamirira guthie guthaka adati hau koguo tungihota kuona iheo ici tusitambure tusi-support nyueta Inoro na Royal Media na media platform iri tuhote kuonania muthako uyu niguo andu makorwo makiumenya na mawende. Na kuona Munywa ahotire kumagara guthie UK ni kunyitirirwo ni mashabiki na arata orodumwe na nyumba yake riu akimerira guthie na mbere no thaki wikuranire. Museum ni makoretwo manyitireire muno hindi no gukoretwo na mithako ya Nation East Africa Games ni makoragwo magisponsor na mathi na mbere uguo kunyitirira athaki ona riria gutire kindu kia mwanya muno ta riria muthako toyo utaratamburikitwe kuri timu ciho tuwe irafu ikoretwo ikinyitirira athaki tumacokeria ngatho muno ni undu wa uguo. Munywa aigirire rekodi-ini ta Mukenya wa mbere kwaya kuhotana raundi imwe mbitikaini cia thi cia ndati cia PDC akiiga thi mu Belgium Mike Decker. Igongona ria gukungwira uhotani uyu rigitavanio weekend ino. Ndati orota mithako irienge ni uvatie kuhimbirio na kuheo unyitiriri ni thirikari orodumwe na ministry ya mathako. Everybody saw what he managed to achieve, and in the back rooms we also managed to achieve some very good stuff. So traditionally we've only ever had one spot for the PDC World Championships to be shared across all Africa, but because of what happened, PDC have allowed us a second spot, which pretty much guarantees a Kenyan there every year. Handu-ini ha metha ya mathako ya Inoro TV jitagwo Mugure wa Karuiru. Thengio muno Mugure wa Karuiru ni riboti yaku ekonie muthako wa ndati ni atutirihira mohoro maya ma Inoro hwaine thutha wa ithaa rimwe uguo na ndagika 12 ni tugucoka ni tondu wa mohoro ma Inoro tha ithatu tumana Liz Wangari na uciorona akiaria na moko. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Happy New Year. Yes, nawe mwirori wa Inoro TV na mafans aitu othe handu ya ruma turamuria mwaka uyu muthie na mbere na gutunyitira otura mwatunyitire the last year tukauga mwaka uyu wa 2026 ni doba kwa wingi gekena nake na besha turamuhoera mutonge Happy New Year. Pauline Njoroge is a village girl. Grew up in the village, went to school in the village, but then I fell in love with Nairobi City. I'm very passionate about politics and governance, and I love writing about it. I love making commentary about that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Goko St. Peter and Anne Medical Center waka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha.
Tuhingũraga mathaa 24 o muthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hi na hi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, na cio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St. Peter and Ann Medical Center, twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Hamwezeni wait? Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ni shesheni ya Inoro TV. Modo Savi Nike ni tiam Ukira toro-ini ucio munene wone ure mutumia waku ta uriri atari no we riu ndaroneka handu nyumba-ini Aiya wagira kahiu gagutinangia njogorumu ya toro handugire riko Wauga atia Hujia we niki ureka haha Ona ni noguo ndirenda gukuria we niki ureka haha inegene ni riaki ni tiamnie hena kindu gia bata ni ndirenda kuma gwi Savi riu eguku thiini niki muhunjia mutumia waku riu kewe athondekaga tuhiu ati aca ti uguo muhunjia kwendaga kuga we riu ekwendaga kuga ati ithe tigwo we wanjira ati wagira kahiu ka njogu nie no ngumenyaga ati we riu ndore mundu wa kwihokwo mutumia kiguta mundu wihorireirwo ni ukoroku muingi Misroe muhunjia camania nawe rita ria mbere nawe kwaria mani arikia kumenya uma waku wothe uri ukoragwo aca ti uguo ni tiam nie riu he kindu gia bata ngwendaga gwi Savi Savi we thaa ici toro good night Kinya riu we nduri urathie thie riko gethe kahiu ni neguthie ndirathie ndirathie ngai arogocwo wikiguta kinene
Savingo ya ruiko. Nidanyita. Togo korwo athire gukoma kona-ini ni undu wa AC. Mr. Dalmia, umuthe ndirenda gucokera mahitia ta macio, koguo ndathie kwihariria ni undu wa igongona ria rucio. Rucio kwina Ramayana, magongona magakorwo makirikio, na koguo ndikwenda thina wothe ukeyumiria ringi kuri muthenya ta ucio wa bata. Nie nawe Savi gutire hindi tugakorwo na meciria mamwe. Hari we Barhamat, yo riu ni ya bata, no hari nie ndugu yothe retanio na mundu na muru wa nyina, nie ndimioyaga i ndugu ya tuhu. Shivam, riu tutindete turoranite kwa ndagika 35. Ndagika 36 na sekunde 50. O uria kuri ndagika icio ciothe utindete unjikaritie haha na nginya we gutiri undu uranjira. Riu tuikarite tukiraniire kari ki? Sonam, njira tukoretwo twi hamwe miaka igana. Miaka 3. Cha thikũ 1095 mathaa namo nĩ 26. Ndagĩka nacio ndatara irahe milioni 1.5 harĩ mĩaka ĩyo yothe. Thikũ ngina mathaa sekunde iria twanakorwo hamwe nawe, ndagĩka iria niĩ ndanarara nja ngĩgweterera nĩguo nguone, na thikũ nyingĩ itarĩ ithabu ndanakoma ibanda-inĩ ũkanjĩrĩra nĩ ũgũka na nduokaga. Matukũ macio ndatũraga njetereire kuona ũthiũ waku, korwo no hote gũtara thikũ icio ciothe. Nĩ kuuga thikũ icio na itingĩkinya mĩaka ĩyo 3 ũranjĩra. Nawe ũrona ndagĩka 38 na sekunde 50 nĩ nyingĩ. Nĩwarĩkia? Ndagũthikĩrĩria. Rĩu kĩnjĩre, nĩ kwa ihinda rĩrĩkũ we ũrenda njikare haha njetereire? No tũthondeke maũndũ maitũ ma na hau gabere. Sonomo no kĩendaga ndũngĩhota gũthondeka maũndũ. Nĩ ũguo rĩu. Nĩndarĩkia na nĩngũthiĩ. Niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩrenda kũigua. We tambo eterera. Ikara thĩ. Ikara. Utaumĩte ũthiĩ. Rĩu mama ũrĩa wanyu etagwo atĩa? Tiru. Rĩtwa rĩngĩ Tiroki Jane. Mũhũrĩre thimũ. No mwĩre akorwo gĩũka gũkũ na etĩkĩre atĩ we nĩwe wekĩrire irio thumu na gĩtũma niĩ ngorwo ngĩthiĩ njera, na nĩwe wamwĩrĩte ũguo. Gutigirira ndamenya niko guku Savi athiaga utuku agatiga nyumba ĩno nene na maica ma kĩrathi kĩa igũrũ, na nĩkĩ athiaga gwĩka nduma-inĩ. MSME financing, you'll get a boost that will have all eyes on you. Cooperative Bank, we are you.
Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wega njĩtagwo Mary Mwihaki na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu na rĩu no rwĩgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860*411#. Thengio mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nikiwe urauga hari mĩario ĩrĩa niĩ ndakwĩra kwaria manie ndona wanyita na njĩra njũru ingĩra mama tirweke ũguo nĩkĩ ũndũ ũcio rĩu ti wa ma macio nĩ maheni mothe waria ma koguo we ndwaigĩrĩire mũrata wakwa Krishna no kiuga atĩ we akoretwo agĩgũthumbũra ũyũ nĩwe Ratha Sen Verma ũrĩa ũtindaga ũgĩthumbũra watũmire ahũrwo nĩ ũcio wetaga mwenda waku na agĩtwarwo njera ona hau rĩu we ũrauga ndũranyita ũndũ we rĩu nĩ ũcio ũraria ũhoro wake niĩ rĩu gũtirĩ mũrata waku o wothe niĩ njũĩ ona kana thura ya arata aku othe gũtirĩ ona ũmwe ingĩkwĩra nĩ ũndũ mũru atĩa gathikĩrĩria ũrĩra tiruoke na nĩegũkũririkania baby nĩkĩ ndirĩ na mahinda Shivam ndogo ngũhũrĩre mwĩre ũke haha ũmbũre maũndũ macio mbere ya kamera aũmbũre nĩwe wekĩrire irio thumu na akĩnjigĩrĩra na mũthia gĩtwarwo njera na rĩrĩa tiri ũrĩa ũkahana aũmbũranie na akorwo akĩgweta marĩtwa ma mũndũ ũcio nginyagia hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ no cio kũhũragĩra gũtirĩ kĩndũ ũkuona hau nĩguo thimũ ĩno nĩ niĩ ngũikara nayo ta thikĩrĩria kena yakwa ũhũrĩre tiru mwĩre oke ndikũhũra macio metagwo maũndũ ma gwĩciria mũtwe-inĩ tondũ rĩu hatirĩ ũma o wothe ũndũ-inĩ ũcio na rĩu mũrata ũcio waku Krishna gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe atwendagĩra mawega na rĩu we nĩwe wĩhokete na nĩ kuga akwĩrire ũrĩa areciria na we ũkĩmwĩtĩkia Shivam reke ngwĩre ũcio nĩ agũkuagĩra hakiri 1 2 3 4 5 okorwo tiru ndagũka haha nĩ kuga atĩ ndigũkorwo na njĩra ĩngĩ ya kuonania ndirĩ na ũcuke noguo nĩ kuga atĩ ndigũkorwo na wĩira wa gwĩtetera na
na rĩtwa rĩakwa na wĩra rĩkorwo rĩgĩthũka. Niĩ ndigwĩtĩkĩra mũndũ wothe akorwo agĩthũkĩria rĩtwa rĩakwa Sonam Goyal. Na nĩkĩo ndĩrenda ũthikĩrĩrie nginya rĩrĩa tirwo rĩũka haha. We na niĩ tũtigũthiĩ kũndũ. Muthi ũrĩa umaga call center ndarĩ arakinya. Korwo thimũ ĩno nĩ ta yarĩ angĩ, ona niĩ rĩu ingĩamba nyingĩre nenda-inĩ. Niĩ ona toro ndirĩ. No wĩ maitho mathaa maya, no angendwa, ona kana rĩngĩ anyui a njohi. Teterera, ona niĩ rĩu he andũ njũĩ menda-inĩ. Nĩkĩĩ we, Sonam Goyal? Mũhũrĩre. Ndirĩ na mathaa, ndĩna wĩra mũingĩ. No hĩndĩ ndaririkana, he wĩra wa bata ũnjetereire. Ngũhũrĩra mwarĩ wa nyũkwa, ndĩmwĩre maũndũ maku. Niĩ ngũmũhũrĩra, ndĩmwĩre maũndũ maku. Atĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa akoragwo etĩkĩtie mũno. Ũguo tiguo akoragwo. Wow. Rora no ũrahũra. Rora, we nĩ weyonera. Chief. Hello. Hello, Savi. Shivam, wewe ika kana mwena mũndũ. Savi ki savari aire. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Kupika ni sherehe daily. Pika kama Royco mchuzi mix. Pika kama Royco mchuzi mix. Thira Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩra distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Kiharu harĩa gĩthomo kĩambatĩrĩtio ikĩro makĩria, maendeleo mathiaga na mbere. Na mheshimiwa amefanya vizuri sana kuinua kiwango cha masomo. Dede Nyoro nĩ ũrangwenda kumuhĩmbĩria. Mheshimiwa Dede Nyoro naweza taka kumshukuru. Tukenete pio ni mheshimiwa wetu. Kwa majina ni Dede Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency. Nachukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote Christmas njema na mwaka mpya wa 2026 wenye mafanikio. Umajothie na nĩ ndagĩka ĩno
na kuma muthi ndukanakinyangithie maguru guku. Kairetu gatare ucuke kana maundu maingi Savi. Nie ngumuhurira na ndimwire uma. No nginya akorwo akimenya uria mwari wa nyina hana, uria etikitie muno. Wow, ona ndagwetagwo rora yuyu. Shi we riu wageria gukorwo kira Savi undu reke ngwire ukuingiriria thina-ini umwe munene muno gitumi ni tondu uguo urauga tima we ndukerehere thina. Hello. Indo ithatu no cinegenaga mathaa ta maya ma utuku. Waruhuhu aria mendaine hamwe na ici. Njira wewe u. We ndukae kwira mundu ati ngoragwo ndithumbura. Weta njira bangite kuikia mwari wa maitu ri. Urahikari mwire. Ndirenda umenye rugano rwakwa rwa wendo na mwero wa nyukwa. Rororete kurikirira. Niguo nikuga niwehereirio cira wa maheni. Umuthi nigo ndakinye kinya ria mbere gwicira ucio. Wow. Savi. Nigukuhurira thutha-ini. Theci ndi busy. Haya. Thegio Ngai. Riu ndahoya kwagire. We ndukoragwo mitugo. Iwe. Cha. We. Kuma riu ngwaranirie nawe, wona ndarikia kuona wira. Ndakwira utige kwaria rimu. Wetereire wone wira kuna gutire. Ona wira ni woka. We. Urugame hao kirete, nwanyita. Tata. Nithengio muno mwathani. Tondu wira woka kinya haria turi. Oyo Julia ni kwauma. Riu ambiriria kwaria. Sonam Goyal akorirwo akihaka Palace nigetha ekire irio thumu kantini-ini. Agicoka akihe mbeca nigetha ahote kuhaka Palace nigetha Shivam akuithio murigo. Undu uria ndakwira ni matheri. Mama ndakwira utige. Shivam ni arahenania. We riu ndukae gwitikia ciugo ciake. Ni cia maheni. Triloky Jane, uria wothe we warikie kuga tha ici, ugucokera uguo kamera-ini. Warikie ume uthie. Ambiriria. Sonam Goyal riu no akorirwo akihaka Palace nigetha ekire irio thumu kantini-ini. Agicoka akihe mbeca nigetha ahote gukiria Palace nigetha Shivam ekore thina-ini. Undu ucio ndauga ni uma mutheri. Riu no thie, uma thie. Tiru ndi thina-ini munene muno na we no uyo ngindeithia.
kiria giothe ukwenda nie ne ngukune na we no uke guku ihinda riothe we ungienda wenda gukoma guku ugakoma na kiria wenda kuria ukaria ni ndirauga no wiki uria ukwenda kwihoka ni wanyita uria ndakwira Tiru ndakoragwo ekirimu wegure mai ma kunywa ne hakuhe na githima haya tathikiriria ndirenda ume hau no korwo githie ginya nyumba cia gendi na wakinya kuu ni ukora Shivam umwire thitango iria arathitangitwo nayo ya gwikira irio thumu kantini-ini ucio wothe wari mubango na niso na mwabangite na wakinya ndukae kugweta ritwa riakwa ni waigua Mwari wa maitu ni ndagutugiria tondu riciria riu riari riaku no tha icio urakuithia murigo ucio wothe kwi Sonam weruta njira kana ni nie wanyu kana ni Sonam no ngorwo ndi wa mundu o wothe no kwaria uhoro wa mamwari wa maitu hatari nganja we ukoragwo wiyendete muno Tiru ni ndirauga muru wa maitu ni ndirenda wiki uria ndirakwira na ngukuhe kiria ukwenda atire na thina mwari wa maitu ni ngwika undu uria wothe we ukunjira na we riu ngwenda uhingie kiraniro kiu giothe ni tondu wa mami wanyu Sonam ndaguthaitha ndekera umuthi ndeciria ta muciari no ti ta tata wanyu Saviki Savaira Saviki Savaira Asa sherehe ni rathirire riu turauga Happy New Year. Niye getwa Jonato gikonyore. Na niye getwa Seth the Fiesta ga. Riu ni twaruga mwaka ungi mweru turakwendithiria mwaka mweru wina umithio. Ni njue we hau uguo raici ni woete kabuku gaku na karamu gaku wandike New Year resolutions. Na kuria guothe ugithia kuruta wira kuria guothe ukimathaga turakwendithiria irathimo cia Ngai na mwaka uyu ukorwo wina umithio. Nike turamwira Happy New Year. Hihi we hau na ni urathineka ni mai Magiline Solutions ni kambuni iria ahurani hari kwenja mai ma borehole guku Kenya na East Africa na riu uhoro mwega ni ati mari na mubango mwega muno wa gutoborera andu mai marihage o kahora kahora niguo uretwo borehole malipo pole pole. Riu ndwagireirwo ni kumakio ni mai broti-ini yaku mugunda-ini thukuru-ini factory-ini ona kana mucii-ini. Imagine utoboreirwo mai urihage kahora na iyo raini etana neneha tengera Juja Town Magiline Warehouses farafara ya guthie Juja Farm kana hora 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. KCSE graduate. Want to become a medic? Train at Jordan College of Technology. Enroll in our School of Medical and Health Sciences for courses like mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, caregiver, dental surgery, biomedical engineering, nutrition, health records, healthcare support, community health, science lab, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, co-curricular activities, and have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply today for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Riu kwigwatira skiza ya rwimbo ruru ukuhinya *860 *281#. Ririkana Inoro ni mucii wa aini othe. Ino ni
nĩ ceceni ya Inoro TV. Ati kwari mundu umwe ritwa riake tagwo Moridekai Jehova ni atugagiria aria othe menyihagia akamaruta rukombo-ini akamatwa rothamaki teng teng wewe kagunyitogeni thiini wa safari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitau ati ndirakwira happy new year itikira nyambe ngugeithie icio tondu u ni mwaka mweru na ni mwaka wa kirathimo umuthi tucerete kundu gwitwo Morgan Farm guku ndiko tukite nigetha twaranirie na bwana Mugo uria gututariria uhoro wigi maine urithia wa ng'ombe u ni mwaka mweru reke itwambiririe na kaundu kangi keru ga kurora ng'ombe ciroretwo na njira iria yagiriire waya kurora ng'ombe ici wicirie ni cia thi cia nja gita kuria Israel kana Netherland kana kuria kungi asa ici cia rungeto guku mwena wa Gichugu niko tugukorwo tugitariria uria ariithie ng'ombe ciake to uguo ndukariganirwo ni twina kindu gigwitwo CIC Insurance aya matigagirira ati ng'ombe icio ni ndore na njira iria yagiriire na citingenyitwo ni mutino tondu niki kungiumira kaundu ogothe ni megukorwo me hau makorwo makiriha murimi ona kana makorwo magitara murimi uria wagirwo kokirithia ng'ombe ciaku na njira iria yagiriire tutietira cai na karara reke tuingire kuo twaranirie na bwana Mugo tuigue ndemaya na mangi maingi na ndukariganirwo bwana Mugo no ari ma kindu gigwitwo kahua nitukwenda kumenya nako gako kahana atia ona gaiteithanagia atia no horo wa wigi ng'ombe riria ciakiruta thumu wacio uria tuthiga gutwara kuria mugunda nitugukorwo tugitara mwena wa Gichugu etagwo bwana Mugo wa rungeto twaririe ukatuthie tu anga Jehova ni atugagiria aria othe menyihagia jambo kabori agikubori kiu na ndona hindi urarora tuguku twi haha yenda wambe ugaithanie kuria mucii twire ritwa riaku no twire mugunda uyu twacera witagwo atia witura ririku nigetha andu mamenye kuria twakiingira yes guku muri ni kwa mundu egwitwa Evans Mugo yes itura ni ria rungeto guku ni mwena wa Kirinyaga yes na ithuĩ tulimaga urimi wa ng'ombe wa mahiũ na to mahiũ mari waika ni njui ona kuri indo ingi muko mukirima thiini wa guku mwena wa rungeto tulimaga nginya kahua guku ni kuikene no urimi wa kahua niguo kithi kyanyu gitagwo atia gitagwo karimikui karimikui na kingi gitagwo kie na kingi gitagwo kiangoi kura kuma kahua kara kega pio pas andu a kiangoi mugeithike muno karimakui mugeithike muno na nduma na kie andu acio othe ni mugeithike muno aria mari makahua na ni tuwi kahua kanyu ria kagokana no to ria ngwirire umuthi tutiraririo huru wigie kahua no ko ni tugikonania hana haria ni ndienda tuingire guku nigetha tumenye haria tukwambiririo huru wigie urithia wa ng'ombe cia iria itiguo niguo tongoria na ni tha aya karibuni sana ukamwira uri tuthie tukona Riu bwana Mugo tukwambiriria no horo wigie wanjiriria waku wa urithia wa ng'ombe kwanja ndirona ha gitume githaka muno gwiciria giki ni giathakara ni gifrek gitagwo frek Drogba yes giki no kuru waki giki na ukuru wa mwaka umwe na nuthu niguo yaciaritwe mwaka muthiru wa 2024 mweri wa kana tutaririe hihi mugunda uyu tureta Morgan Farm wambiriria atia na hihi gitumikia wambiririe uhoro wigie ndeire niki ndambiririe mugunda uyu ta urithia wa ni uhoro wa family yes ina my wife yes mwaka wa 2013 ndio twambiririe twagurire ng'ombe ya mbere na kuma bende yo tukoretwo tukirithia ng'ombe yiguo tukiana tigithia tukoretwo tukithi na njira ira ciagirire kumburindi ng'ombe nikio rona twina ng'ombe ta ici rona guko na nukuona cienge twina ciaba muno riria mundu ogwa ni ngwambiriria urithia wa ng'ombe uria andu ingi matamenyaga hihi ngwambiriria na maybe
mitama kana kwambĩrĩria na tũcaũ kwambĩrĩria na gĩtume ta gĩkĩ kwambĩrĩria na mwako tatũthie nigetha mũndũ arenda kwambĩrĩria akorwo akĩmenya ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo kĩambĩrĩria mũndũ akĩambĩrĩria ũrĩithia wa ng'ombe rĩ ndwambagĩrĩria na mĩako ona ndwambagĩrĩria na ng'ombe kwambagĩrĩria na kwamba kwetha ria tondu gaikigwo ukora mĩako mĩega mũno utena gĩa kũbe ng'ombe rĩ no irĩmwe nĩ gwĩka atĩ no rĩmwe nĩ kũirĩithia kwa ithuĩ twambire kũrĩithia kũbanda ria rĩiganu ritũ na tũkĩamba tũkendangĩria andũ thutha wa kũbanda ria twacokire tũgĩaka mĩako kuma rĩu tũkĩambĩrĩria kwetha andũ ng'ombe citũ cia mbere harĩ wethi wa ng'ombe cia mbere andũ aingĩ nĩ arĩa mahũragĩra thimũ makĩnjĩra Kĩmiti nĩ tũrageria gwetha ng'ombe njega ingĩambĩrĩria famu nayo we wekire atĩa na hihi he challenge wambire gũkũmbana nayo kana wambire gũkorwo kũgomera rĩrĩa yothe wambĩrĩirie ũhoro wa kũrĩma ng'ombe challenge ndũngĩaga no ithuĩ rĩrĩa twambĩrĩria nĩ twambĩte gwĩka gũceranga twathiĩte benchmarking mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩithagia ng'ombe twagũrĩte ng'ombe 3 ciarĩ na mahu makuma mĩeri 6 nginya mĩeri 7 bau nicio twagũrire cia mbere challenge ĩrĩa ndĩngiuga twagĩra twambĩrĩria kũrĩithia tũtiamenyete kana ng'ombe nĩ irwaraga koguo tũtiekĩte vaccination koguo nĩ twambire tũkĩbutwo kwĩ ng'ombe citũ ciakuire no ndũ wa mĩrimũ ta foot and mouth na rump skin na riu hau niho kwanja twambe kuingĩrĩra tondu muthenya wa muthi turacikũngũĩra atĩ gũkorwo nĩ ũnyitanĩire na andũ megwĩtwo CIC insurance ta twĩre hihi korwo nĩ wegitĩte kana hihi nĩ gĩtũmi kĩa kuigithia na insurance ya CIC rĩ gikoragwo gĩkĩrĩkũ nĩ ũndũ kũrĩ mũrĩmi ũrerorera akauga iyo nĩ goro na nĩ amĩa mararĩithio gĩtene akona atĩ ng'ombe kaci anjĩrĩirie kuoerwo insurance mũndũ ũreuria ndĩciragia no ngari na nyũmba na indo ingĩ ta tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ CIC au nĩ ngũgũtarĩria kaundu kau ka ng'ombe iria ciakuire hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ciatũhingũrire metho na hau nĩbo twamenyere rĩrĩ ona ngari iria twĩnacio barabara rĩ ikwa inshuĩtwe na ndũ inshuaga no ndũ wa borithi inshuaga no ndũ wa andũ wa security yaku na ya ngari yaku kwa nĩbo twathire tukiuria kũrĩa tũngĩ insure nĩ twarandire kwĩ ndũ kwĩ CIC insurance na kuma bĩndĩ ĩyo ng'ombe citũ ikoretwo ciĩ covered nĩ CIC insurance koguo rĩu mũndũ ona ndũkorwo na wasiwasi mũingĩ no ndũ wa rĩrĩ ona in case kwĩ mĩrimũ ĩmwe ndio keka kũmĩra ng'ombe na igeka atĩa igakua no nĩkorwo ũkĩmenya bena ndũ ena backup haya muno kuri andũ arĩa ethi mũndũ nĩ akinyaga handũ akeira atĩrĩrĩ kwenda kwambĩrĩria na twaigua waugĩra mwambĩrĩirie na incaf haifa na muno kuri mbeũ njĩthĩ mũndũ rauga atĩrĩrĩ niĩ no nyende gũkinyanĩria kĩoneki gĩakwa gĩkinyĩte haha rĩu ndĩrona tũcaũ tũtũ ona karĩa karaheo iria harĩa tũkwambia atĩa twĩta mbeũ njĩthĩ tugana kithungu you start small ndugoke aba one ndina ng'ombe 10 uga wathi kurithia ng'ombe 10 ng'ombe kairia ikurite riu ukambiria na ng'ombe 1 kana ng'ombe 2 kamugunda kau kanini we nako ubanderia ria kuo bariku o bau no kuthio kurite niguo na no kurote na mugunda ku mucie nduthio bau bane ibanu kuona mugunda tondu tatu migunda ira tubandite ria ritu ri supanete ri katukomborete tũcaũ tũtũ gũtũrora ku maintain nigetha tũgĩe na rumini njega nigetha tũgatuĩka ng'ombe ga kũhe iria wagĩrĩirwo gũkarora atĩa asa kuma gaciaro kuma muthenya wa mbere ri ithuĩ tukabeaga indo 3 kuma muthenya wa mbere gaciaro tukaigagĩra hay hau tukakaigira maĩ na iria tubeaga mĩthenya maita 3 muthenya kiroko thaa na hwaĩ-inĩ na kuma bau kacaũ kau muno tondu guku nĩ tũciaragwo tũcaũ twingĩ rĩ tũcaũ tũu nĩ twĩthomagithia gwĩka atĩa kũrĩa gaka kangĩ kona gaka nĩ kararĩa nako nĩ gekaga atĩa nĩ gatuĩka mũtigĩri akanjia kũrĩa koguo ng'ombe citũ nĩ developaga rumeni tene mũno tondu ciambagire gwĩka atĩa kũrĩa tene na gacaũ karambire kũrĩa tene mũno nĩ gakũraga ũgakora ng'ombe ĩna mwaka ũmwe nĩ njeganu ya gwĩka atĩa ya kũbeo mbegũ nĩguo tamenya nĩ twamba tũikĩria no tũgĩcokereria gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ na gĩa gatatũ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ nginya ng'ombe ici nĩ njũĩ mũraciona ũguo na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ waigua ngoro-inĩ ũrĩa ndĩraigua ũraigua gũikara gũkũ ũguo nĩ ũrĩa ng'ombe cithakarĩte na cihoreire na kuma tũkenie weke ngwĩre ũndũ ũmwe ndirĩ ndĩraigua ng'ombe ona ĩmwe ĩrania nĩ tũkwenda kũmenya thiri nĩkĩ ũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up.
Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. To your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii Guys, hamwezeni wait? Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Maria tukuhariri no orotha ithatu. He was overtaken and came head-on collision with a matatu which was going on the opposite direction. Andu kenda gukua mutino-ini wa barabara mwena wa Karai Naivasha. Ciari magakenerera tondu ni marakiona kuringana na last time mena chance ya kwigurira uniform. Gutire na mbeca cia kuigana tondu customer ni maramba geini muno. Aciari kuhanyuka ndagika ya muthia magetha mafuku na uniform. Ndiendete kihara nini kihara nikio ndamenete thiini wathe. Kuna wenye inakula yote lakini sana haikuli huku nyuma. Na ripoti ni ya mwanya turakuonia uri arume marahandwo njuere ihara-ini. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kamomo gakwa. Niki wahora na thimu ya Purab. Niguka gukwira no mbere diary thogora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ii no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndianinire ona wiki ciganona. Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveli Metakanyo. Good. Atiriri ndukireke tuonanirie na uri ukoragwo wi umwe waria muka gutigirira ati ni marora ngombe ici tugaga kinyuthi ndahotaga kwiyenja koguo no mwaka ukorwo na kinyuthi uroroka gukwenja na gakwira hane tuthiete wega hane turathio na tondu oni na ithu tubataraga ndagitari thiini wa muturire witu ri uhoro waku wikuo wega no urarima good abogeithia andu twire maritwa maku no twire wira waku ukoragwo wi uriku tiga kunywa iria Tokunywa iria amaritwa yes Steven Edwati mutaaramu wa urimi niguo ni tukoragwo guku kwa Mr Mugo exactly ta tutariria atiriri gukwambiriria na cards ko kana tukwambiriria na gutwira atiriri tondu mundu waingira mugundo na niwe uka gukorwo kirora ngombe ici ri ungihe Mr Mugo imwe nginya 10 ungimuhe wira wake ukinyita
Harĩ mwĩngĩ na 10 tukirora all aspects ya hygiene, production, management ya kĩrĩa nutrition ciothe tukihe all in board. Tũngĩmũhe score ya 8 to 10. 8 to 10. Iyo ni score iguru muno. Tatutaririe ni ha arimi mateagira ikinya kana ni ha arimi aya a dairy makaga ukaigwa mundu ucio ni aremererwo ni ahinga duka na ni acoka gicari. Okay, tugaga atiriri urimi wothe wa ng'ombe to iria hygiene koragwo indu wa bata muno na mirimu na iria turahe na macumbi maria turahe makorwo me indo cia bata muno. So ungia okoro ono ngiko ina ng'ombe njega wage kumihe irio njega cumbi mwega kurora hindi ya kugia mbegu na gucavu mbegu ira irabatarania no korwo wagwa ni wagweta kindu gia bata muno kindu gigwitwo cumbi na muno riria twagweta uhoro wigi cumbi macumbi ni maingi muno gwi cumbi uria twikiraga irio-ini gwi cumbi thiku ici ndirona uroka na kihiga kiho kiho kigana tari citicaga himaraya icio ni kuri ungi uria twamenyerete uria ucuragio uria cicunaga macumbi ma matikiingiire no tatutaririe o cumbi bata wa cumbi u niki cumbi thiini wa ng'ombe to gucuna asa no nginya ukorwo ina phosphorus njega magnesium na calcium icio cikoragwo cia bata muno he ng'ombe ya Fresian ni ya black na white no ahota kuona ni Fresian no ni ya brown na ni ya cumbi tondu ina copper koguo guo ratanio bra tondu ni mona ni kaundu kau ndana ka experience tondu ona ndanathie ngakora ng'ombe ni Fresian yo ta ici no na haha thutha hothe ni cenjetie rangi gatuika brown koguo ni copper mostly koragwo i copper na cumbi turahe niguo wakorwo nduraigania ng'ombe tari tondu ici iria cie guku ndirerwo ci munyingi ni iria ciena mahu ni ukoraga ng'ombe ina thina wa guciara wakoraga ng'ombe yo ri ati ndiui ndirikana hiri hindi ndahurire nginya muthe ng'ombe yakwa iregete guciara akinjira ni tate ni uria twekaga ati mihe bebe wa mihe bebe yo ni kuguithia nginya thigira nona wa mbere ndiraguithia thigira haya ikagia na thina ungi wa guciara ati no mwaka uri mugucia ugucie mwana nigetha ume mathina ta mau marehagwo niki wikaga atiriri ni mbegu ringi no he ng'ombe ni first calving ya mbere umihe mbegu nene ukira uria ibatie gukorwo ihana so body shape ya ng'ombe na formation ya ng'ombe ni ko determinant to tugaga atiri to mieri 9 kana 12 nigetha ukiusavu ng'ombe ni turoraga viga ya ng'ombe taru ukira ng'ombe ta ici nigwa ni first calving warora body weight ya ng'ombe yo formation body formation ya ng'ombe yo uri ihana na nyo ndiambagia kuhindi ya gusavu yambagio haria kiambiriria o riko-ini gacaũ kau gakũra atia ni karanyua githana ria giagirire kanyamu kau gukorwo ni dry matter ni karara kagirire hindi ya ku introduce okorwo ni sweet potatoes vines ici ni karari hindi kagirire formation iyo yothe yukaga ihana uguo another thing or after farm ino ya gukwa muthi twina history ya ng'ombe ino yaumire hana igioka hana ni turamenya ng'ombe fulani haria njao yawe ikoragwo ihana atia so we have history iyo ni ta kwaririria uriria record ya guku ni mumeigite bata wa kuiga records thiini wa mugunda wega niguo mastitis ni kindu kigia murimu kirehagwo niki tukwigitira ati na mastitis na ng'ombe ikunyita mastitis twagirwo kumitiritia ati tugaga atiriri mukami uri urakama haha tuhuthagira mukami tukama maita meri he mundu kamaga na macini na he ndu komaga na moko niguo ugitigiria haria nyondo-ini thina wa mastitis wambagia hau na nikio ona taru ungicuthia haria ri he kamukebe ke haria getagwo strip cup ni turoraga ng'ombe ina mastitis no kihumo giothe kia mastitis kiuma gutigiria ku mukamoini ibatie igakamuithia rigathira tondu kari accumulate riri rucini oko ng'ombe rakamo maita matatu kana maita mana ugatigia rucini kanini mugwanja kanini waine kanini accumulation iyo ya mastitis igakorwo igakorwo ihau twenda tuikirie no kamwire tuikirie tutwire steaming up ni kuga atia kuma steaming up he kindu kingi tugaga ki drying gwi kindu kingi kwi maritwa wenda gweta gweterwo ni mwarimu na winning tutaririe ciugo icio ithatu na ni kwambagia na kiriku tugathie kiriku na bata wa guciaka tugaga atiriri urimi wa ng'ombe uhana ota
mihara muritu yes thaa mugwanja cia kinya cio tukui netagia kanyamu ng'ombe igioka kuheo ndumeri he indo iria tubatie gukorwo tukimihe niguo okorwo ta concentrate okorwo ta cumbi toria tonda kwira cumbi u ni ithe na nyina wa ng'ombe niguo uraheo kuma ng'ombe ngima gacau na mori uramihe irio ciothe so hindi concentrate ni tugaga wi wongerere hanini okorwo ni irio turahe okorwo ni ta ndio ni gustimu ukongerera tu irio turi urahe to kumiheaga uthara arafu ng'ombe ukaguciara haria ni tukorwo tukimithagathaga nona ako kumithagathanga okonta tu irio turia ukamitinya mtutago to soft tissues irio iria huthu ti kumihenya mu okonda digestion yayo ni irakorwo inditu keep in mind nyamu ino ni thikwira atara nigetha ukehemwa ukehemwana tobagie kumithagathanga okorwo ni irio toka tumenye okorwo ni irio okorwo ni ta cumbi turaheaga muno wa gukamai tukatumie hereirie ukaguciara nyitirira hapo thengio tuhe namba cia thimu ni undu wa ni ndiuka twethane tuthondere gukorwo tugithoma ni undu wa ni uceragira kundu kungi kana nogu nie murata wakwa ni ng'ombe na tiri niguo twena gacamba cia thimu ni 0742 445 127 etagwo Nduati na Nduati we mundu wa bata thengio muno mukire oka kuguna twanyita thengio muno ati ucio etagwo Nduati na ni umwe wa ataaramu kana veterinary uri ukoragwo guku gutigirira ati ng'ombe icio ni ciaikara na njira iria yagiriire na nikio bwana mwarimu kana ukumwita mugo nikio atigiriire ati wira wake ni ukinyaneire na nikio agia na experts andu aria moigiriire uhoro wigie kurora ng'ombe ndio twambe tuikirie tugicokereria ni ndiona haria ikarite thi niho tugukorwo tugithie tuikare thi nake twariririe gicunje kiu kingi gia gatatu meri matatu kamuia tugite twariririe Mari ni megoiteka manya muno megoiteka riuri ndirenda gukwendithiria mwaka mweru mwega wina yuro ni rathimo cia Ngai kuma ti mugambo wa murimi uyu mwaka reke utuike mwaka waku wa kirathimo mwaka ukuhingurira maundu maingi biashara ciaku migunda yaku na maundu maria mothe ureka reke rwimbo rwa utorania rukoragwo rutikauma kanua gaku mumotu kwena muthenya tukoragwo twaina rwimbo rwa utorania tunyitanire twita team mugambo wa murimi wewe ta murimi na ithu tukwiragia atia ati Ngai nyare turathimaga rathime miwira maitu na rathime migunda itu twagutegera na wendo. Happy New Year, happy New Year. I find it very, very interesting that Kenyans want to pay stima, they want to pay kila kitu kulipa maji. Maybe I'm the one who is overthinking. Unajua hata mimi mahali nimetoka tunasemanga maji ni bure. Because iko kwa mto. The only free water ni iko kwa mto. But even in that river it's not free. Because to maintain that river flowing, there is supposed to be catchment what? Protection. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Umajothie. Na nĩ ndagĩka ĩno. Na kuma muthi ndukana kinyangithie magoro guku Good agikoni hindi wakorwo kinyitanira na ithuĩ tũrĩ ona bwana mugo tukiendelea kugweta maingi megi ũrĩithia wa ng'ombe uthaka ũyũ wothe ũrĩona gũkũ ati he hindi ũtarĩ kuo no thutha wa mũndũ gwĩtwo mugo kwa decide ati niĩ nĩ ngũcenjia harĩa njikaraga na thĩ hatuye handũ ha kũrĩma agĩkorwo ena rũru rũthaka ũũ na rĩu ngwenda kũrora ng'ombe ici ciothe tũrona haha nĩ imwe nĩ iria ciũkĩte kana ciothe ciciarĩirwo gũkũ
ng'ombe icio ciothe urona guku ni cia guciarirwo guku niguo ciothe ni tuhete iria tu tukoretwo tutuciakwa turia ciokire cia mbere ri ni twebutirie ugu ciciariretwo hihi winyu mutigagirira ati irio iria mwanengera ni kiria ng'ombe yagirwo gukorwo ikiria na tariu ona thara uria ndirona hari ugitinangio ngo na nginya nyeki nigetha ciuge citukanirio muko mubanganite ati ni tumenyete kampuni ira ina irio njega no na mbere nyambiriretie kuba irio ni nyendaga kuthi gucera kuria irio icio irathondekerwa ngona baria mareka to irio cia uma na kuo mundu anjira nendagia irio cia ng'ombe ukamugurira so ni turora kampuni ira tuba irio na rimwe ni twetukanagiria irio bende iria raw materials ciena raithi no tha ici tondu kiria ina goro tutirathondeka citu niguo ng'ombe na mirimu nayo tutaririe mwikite ate kwigitira na mirimu kwa gutio kindu kia mbere kiria turorete ni kwiga ng'ombe bandu batheru mukarora nginya kuria irakomera muro ucio tugucenjagia o thutha wa mithenya 3 na ni tukugeragia kugia kwi dry ni gutigakorwo kwina kesi ta cia mastitis niguo bau bangi ni tubotaga kuthambia ng'ombe o cia karanga tukaithambia na undu wa katatu ni vaccination kwi mirimu iria gumagira ng'ombe like foot and mouth, rump skin tukoretwo tukivaccinate ng'ombe apart from iria vaccinate wa thirikari ni tugura vaccine tukivaccinate ng'ombe na routine ya tubangite ya mieri 6 mura na mattress ciaigwo hamwe niki nanyonaga andu amwe maracagura gukorwo me mattress ini theri riu ri ng'ombe icio gairora ni ng'ombe nene na ukamigera mura ringi ni thia kuramuka wakora ni yaburia mura wakora ni yambiria kugia ndui ironda maguru riu tuigete security atiri ng'ombe yo na mura wakora no wathira ri itikomera ndui itikomera ethiga nikyo tuigete uguo niguo ng'ombe ici nacio icianenehia mukamo uri tendo riu haha tu mahaga cau ni ndona ina mukamo munene muno na ni ndona umigayukanite ukamitiga na guku ni ndona eri engi ndio tukumitaga ati eri Queen ni Queen na kimukamo ni waneneha muno does it mean unene ucio noguo irie kuruta ringi na yanenehia mukamo uniki kureva kwa ng'ombe mukamo te kugaeneria ringi niguo ng'ombe ne bebetia mukamo ono kamirora ningo ureona taka gombe kanini muno no ng'ombe ciarite maciara 5 na ndungi expecting ng'ombe ciarite maciara 5 ikorwo na kamukamo kanini niguo no ng'ombe yo ni iria ndu ng'ombe yo na yo thecuretie mukamo icurite ni ndui ni iria no ng'ombe citu ciothe no karora ici cingaite nguru ina kamukamo kanini niguo na ni ng'ombe ciumageria ringi kwa uko neva kwa mukamo te kuga ni ndui ni iria na hihi fires producer wa mugunda uyu arutaga iria anaruta iria rikinyete lita cigana fires producer goko ni ng'ombe igire kuyo wa Queen yes na ongea renda wa Grades ni ng'ombe igotete gututha iria lita 50 wow muthenya tukirona thini wa production tugwika atia nigetha to reduce cost of production ni njagirwe bana ta murimi menye bora cost yakwa igũkuruka thi one akora ni kindu ta here kemitino nene maga kahua migunda yakwa ya kahua yothe ri ni bandite nyaki ta wambura keria na kabota gukombora migunda mingi ya kubanda spanepia koguria riakwa ria ringi turarithia mugunda uyu tutiragura niguo riu ni njukaga atiriri ng'ombe no ngabota kumirithia indigerie o muthenya ciringi 100 oneka ria mbeca icio cingi ciothe ni ndi baitani koguo ndingira arimi atiriri mundu na amenye baria kubota kwika atia kuruta ria riake niguo murimi kuma kiroko ni ukagira ugakorwo wi guku na winyonaga witugaga wira no mwene tatutaririe hihi we ni ukoragwo wi guku regularly na wira muno riria riothe wi guku ukoragwo gikate no ubote kura tugitagiria ni riri andu ara wina on ground ri ara marairora ri no agirwo ni kumarora wega niko kia mbere so ndingiuga binya wakwa ni andu ara ndina uturaruta wira nao na tukite tukagaira mundu wira wake niyo wira wakwa ndaramuka kiroko kora wako thigutugira ndigana kiara tuthiana magwika atia kuthigutugira tusaga pick up tukagira thara tukagira nyaki naho ngaretera timu ingi ya gwika atia ya gukagurukuri ya gukama ya kuthambia guku koguo kwa mundu akorana na wira wake niguo wira ucio ngi ndingiuga mundu maybe no bote kurima na thimo
tondu nurona kwina tumetho twi guku ndio tumaitho twi guku tumaitho tuwe ni kupata kukwira activities ira irathi ndui na mbere mugunda. Okay, yeah, nigetha mundu ino tuge twi thiini wa kilimo biashara kana urimi wa biashara tukorwo thiini wa urimi wa biashara atia thiini wa urithia wa ng'ombe ona kana urimi uri ungi ogothe tungikua ndirarima murimi no nginya ukorwo na ng'ombe ciagirire. Yes, ukorwo na ria riganu irora be ng'ombe na aruti a wira winamo. Yes, nawe mwene ndungiruta wira tondu nurona andu angĩ mararuta ukorwo wina wendi ucio wa gwika atia wa kuruta urithia wa ng'ombe. Na no tukitagira ng'ombe ringi wega tondu ringi kwi mirimo yukaga ikabota ng'ombe nikio tubotaga ku insure ng'ombe citu na CIC insurance. Koguo ng'ombe ici ciego kutari ukarora ng'ombe terere twa queen ngamivavaria 800 ni uru muno ndegete ku insure ng'ombe ikagwatwa ni mutino guci 800 jaketu kwa insure. So ni important muno ba insurance arimi mathikwa ma insure na CIC insurance. Thank you muno. Riu tukirikiriria ni wendagia ng'ombe ciaku na hihi uhinguraga face ri yakuga riu ni ngwenda kurekereria ng'ombe ciakwa na ni ngwenda guciendia. Ni twendagia ng'ombe na muno twendagia ng'ombe in cafe first. Ni twavoindaga kwendia ng'ombe ngame guku twendaga ng'ombe mundu athia kebingurire ng'ombe yake. Na muno twendagia ng'ombe mweri wa taru morira mwana baria atukete gusafu January. Koguo ikinya June igukorwo na nda cia mieri igana 6. Koguo ni murimi ukagacagurire kwenda koguo ng'ombe ni twendagia na mbei njega muno niguo hau ni June mariukana nigetha mahote kwaraniria nawe na tondu wa ndeto icio ri kuhoya urore haria ri ukimere utaro waku wa muthia na ningĩ tuhe namba ya thimu iri uramenya no tukunyite nayo na nigetha andu aya makihote gukorwo makikumenya na utaro waku. No njira anake ara mena ku town kana andu ara marauga matina wira ma embrace wira wa gwikatia wa kurethia ng'ombe niguo ni wira mwega na no mbotithĩtie nginya kurima kahua kimiti no etu ndi murimi wa kahua andu ni marime urethia wa ng'ombe wina baita nyingi wina iria no wendie ng'ombe na no ukorwo na andu na thumu wa kuthondeka migunda yaku ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩrĩma indo cienge niguo tuhe namba cia thimu. Namba ciakwa ni 0723 218 226. Na riu tondu mwaka uyu ndenda wendithĩrie andu mwaka mweru tondu umuthi ni rio ngwiciria Monday ya mbere ya mwaka we niwe wambĩrĩria mugambo wa murimi umuthi mwaka uyu wa 2026 na tondu Mwangai aragiturugirie mwaka wega ri na turagicemania ri yenda ukirore haria ukiwisha andu mwaka mweru mwega no kimere makirimie gukumia 2026 ino itwagirire niguo nie ndingiuga mwaka uyu wa 2026 ndingiendithĩria aerori othe mwaka mwega wina mafanikio na marithie ng'ombe pio murithie pio marithie ng'ombe pio. Asante sana kiu ni githomo kiega muno ati mwaka ucio no wakirikia kuigwa mwaka ni urikitie kurugana ngakwirwo nawe happy new year na mwaka uyu reke tukorwo tukiendelea gukorwo tukiruta wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire hari uretuma witume pio na uria kwagĩrĩire onawe mugunda waku woko hani wa mwarimu bwana mugo uria ukoretwo uthakarite kana wikirorerwa koguo ari othe maroragia hihi kimiti no twende kwambĩrĩria mwaka na kuona undu mweru kana kaundu kega no arikia kwambĩrĩria na ikinya riega ikinya itheru na riu ndungigwatia riu no ugire riu no ndio ngigwatia ki maundu ni mega nao CIC insurance tukamacokeria ngatho ni kwambĩrĩria mwaka uyu turio hamwe mwaka uria urathirire turario nao riu mwaka uyu turio hamwe niki kingi mungikienda insurance ni ya CIC mugambo niguo twitaga wa murimi kibiti wa gitau ndire ndiracenjia no rio ritwa riakwa uyu mwaka ni mwaka wa baraka mwaka wa kufunguriwa mwaka wa kupanuliwa Dieni no ina kihunjio manga nyego hunjia riu hallelujah eka ihunjirie ng'ombe riu twaririe nitucemanie thiini wa tabarira ya Monday ega kireguo chonjo yes tika kitabu chake alishika na akasema hii mwaka utakuwa mwaka wa upanuzi atika jina lake. Can I hear some amen? Can I hear ru? Can I hear shut Happy New Year! Yes, we uratwirorera ino ni tabarira ya wirekererie
Yes, nawe mwirori wa Inoro TV na mafans aitu othe handu ya Roma turamuria mwaka uyu muthie na mbere na gutunyitira otura mwatunyitirie the last year tukauga mwaka uyu wa 2026 ni doba kwa wingi gekena nake na besha turamuhoera mutonge Happy New Year. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com or simply send your shopping list on 07 10 487 487 and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Ni njitagwo Peter Githinji kana Githinji Tropical ni kugeithia arimi othe a bururi uyu witu na makiria muno arimi nyendete muno arimi a mathira arimi a kahua arimi a macani a makadamia arimi a matunda arimi a nguku arimi a mboga na indo ingi itiganite ni ngumwendithiria Christmas njega na mwaka mweru wina umithio ni ngumuria na gitio kinene muno twikire kio urimi-ini witu biacara-ini citu githomo-ini gitu na maira maria mothe turutaga ni kumwihoya tugie na umenyereri mwega barabara-ini niguo tuthie tukinye na tugacoka gucoka twina ugima mwega wa mwiri reke tuge murimi ateithike. Merry Christmas, Happy New Year. Looking for a reputable institution of higher learning? Enroll at Jordan College of Technology, Thika. We train marketable and skills-based courses in journalism, engineering, catering, food and beverage, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. With fully equipped, cutting-edge facilities, affordable fees and exciting co-curricular activities, Jordan College is your best choice. Apply now for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mama Kanana, nyendelia mutu. Kuyangano faster. Madhe, kawaida. Ala Kare ucio moigaga nĩ thiri thiri ni mutu uyu wa nice uria wi 100% extra premium. We ndukahenio na nduga confuse wo bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria wi 100% original extra premium ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea She nice na nice extra premium. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariri Inoro thaa ithatu. He was overtaken and came head-on collision with a matatu which was going on the opposite direction. Andu kenda gukua mutino-ini wa barabara mwena wa Karae na Ivasha. Ciari magakenerera tondu ni marakiona kuringana na last time mena chance ya kwigurira uniform. Gutire na mbeca cia kuigana tondu customer ni marabagaini muno. Aciari kuhanyuka ndagika ya muthia magetha mafuku na uniform.
ndiendete kihara nini kihara nikio ndamenete thiini wathe. Kuna wenye inakula yote, lakini sana sana haikuli huku nyuma. Na riboti ni ya mwanya turakuonia uria arume marahandwo njuere ihara-ini. Good, newega ni twacemanio ringi ni tondu wa mohoro maya ma Inoro thaa ithatu arimo mohoro ma mbere biũ muthenya wa Jumatatu. Undu mothe ni Jumatatu ya mbere biũ mwaka mweru wa 2026. Happy New Year haria hothe uri na karibu sana mohoro-ini maya. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na twina Liz Wangari ni ucio urona akiaria na moko. Haria hothe uri karibu ringi twigue mohoro maria andikitwo mohoro matinda magitwethera na tukwanjiriria na ndeto cia kieha cia andu kenda ni makuire mutino-ini wa barabara itura-ini ria Kayore kilomita 10 kuma tauni-ini ya Naivasha na Ikuru thutha wa mbathi na matatu kuguthana. Ginya riu turi thiko ya gatano ya mwaka uyu wa 2026 andu matanyiheire 20 ni makuite kumana na mitino ya barabara guothe bururi-ini. Robert Wamaina ni mwandiki wa mohoro kuma kaunti ya Nakuru na niwe uri na riboti ino makiria. Mutino uyu wa thaa 7 gugiuka gukia uhanekire thutha wa mbathi ino ya kambuni ya Green Line kuguthana na matatu kiongo gwa kiongo na gucungiriria andu 6 gukua hau na wangi 3 macoka gukwira thibitari-ini kumana na nguraro. There was a bus coming from Western entered to Nairobi, and unfortunately he was overtaken and came head-on collision with a matatu which was going on the opposite direction. We have been able, unfortunately, to have fatalities which are yet to be confirmed. Umetokea Uganda, lakini gari tulipandia Ruahara. Sasa dereva kuja alikuwa anakuja akikimbisha gari na speed. Ndio tunajaribu kumwambia punguza speed, tuko na watoto na tuko na watu wengi, hataki kusikia. Yaani tangu tuanze safari tulikuja tu hivyo tu venye anakuja tu anatupeleka na speed, anapunguza, akifika mahali anachisahau, anakuja tu hivyo kutupanda. Baadhi eno ere kumite mwena wa ithwiro ria bururi erekeire mucini munene wa Nairobi erikanite yuma igeria-ini ria kuhituka ngari ingi kuria icemanirie na matatu ino. Aria makuire aingi ao mauma thi aria mauma matatu-ini ino. Kwa basi tulikuwa tunatokea Chwele tukielekea Nairobi. Kuna gari ilikuwa inatoka kwa mafuta fulani pale, tulikuwa tumepita Naivasha, ilikuwa inatokea pale kwa mafuta inaingia kwa njia, ilikuwa personal car. Sasa wakati ilikuwa inaingia ikaingia side yetu, na sasa sijui sasa kulikuwa aje wa Nissan wakakutana na basi yetu. Hapo sijaelewa venye kulikuwa kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa nyuma ya gari. Fika tu hapa Naivasha. Yes, gari ilikuwa inaenda vibaya, but vile tumefika hapa Naivasha kulikuwa na conductor wawili. So huyu mmoja alikuwa anapigisha driver story na ule mwingine akamwambia, wewe sitaki ukae hapo mbele na driver, utoke hapo mbele uende ukae hapo nyuma. Dakika 10 hazikuisha ndo tukaona tukagongana na Nissan. Mutino uyu uhanekire thiko 2 thutha wa andu angi 6 gukwira mutino-ini wa barabara itura-ini ria Kikopi gicigo-ini mbuge kia Girigiri thutha wa turera ya mirigo gute breki na kugutha matatu kuma na thutha. Kitu ya kwanza sisi tunaomba kwa kampuni ya Green Line, kama gari lazima ikuwe na return, at least wakuwe 2 drivers, not 1 driver. No. Na hiyo ndio kitu, I think hiyo ndio imekuwa the big thing imefanya hii accident ikaoka, kwa sababu ukiangalia kama driver mwenyewe amekuwa akiongea na conductor, it's like 1 week hajalala. Ni kufika return. It's a black spot right now. As we have been observing, it is a straight line, a straight stretch of the road, which we are right now observing that this stretch of the road, motor vehicles are overspeeding, and
the big challenge right now at that time, there was a more traffic flow en route to Nairobi. Ngiribotera Inooro TV kuma Kayore na Naivasha kaunti ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. O turi riboti-inĩ ya mutino wa Karai Naivasha, andũ 56 nĩo makinyirio thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 4 thutha wa mutino ũyũ kũhanĩka. Nginya rĩu andũ 6 nĩo marĩ thibitarĩ-inĩ makĩamũkĩra ũrigiti, gũkũ acio angĩ makĩrekererio. Mutino ũyũ ũkuruhanĩtie bathi ĩkumaga mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri na matatũ ĩrĩa kumaga mwena wa Nairobi ĩgĩthiĩ Naikuru. 55 patients were brought here, and there was also one BID, that is, one was brought in dead. So all of them, most of them had minor injuries. They were treated and discharged. Narudia kwa barabara hivyo alikuwa anaruka mbampu tu hivyo, tukimwambia awache kuruka mbampu, kondakta wake anamwambia wachana kwanza, tulieni mwache kelele kwa gari. Gari hata ilikuwa na uchafu, hata ilikuwa imefagiliwa uchafu litoka Nairobi juu. Mimi bila nilikuwa tuliingia hiyo gari ilipita na ikarundi, tukaingia gari, nikajiuliza kwa nini gari yenye imepita hapa sasa ndio tumewekwa ndani. Githomo gĩkĩhingũrwo tamu ya mbere ya mwaka ũyũ, mĩhang'o matuka-inĩ ma kwendia uniformu na mabuku ĩhana ta ya njũkĩ mũhũngairwa kana gaturu mahanda-inĩ, aciari magĩteng'era ona gũtuku gwetha indo iria irabatarania. Mwaka ũyũ onjoria marauga biashara ĩrĩ igũrũ ũkĩringithania na ya mwaka mũthiru, kumana na ũingĩ wa arutwo arĩa maraingĩra thukuru ikĩro-inĩ itiganĩte, no ona gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ marakaya nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko. Wangui wa Mwangi nĩ aranĩirie na mwao, neno nĩyo riboti ĩrĩa aharĩirie. Njĩra ya kũingĩra thoko-inĩ ya Uhuru barabara-inĩ ya Jogoo nĩ mũtindĩkano mũnene wa athii a magũrũ na angĩ marĩ ngari-inĩ magĩũka gũkũ gwetha uniformu. Thoko ĩno ya Uhuru Market nĩ thoko ya ĩrĩ standard ya gũtuma uniform na gũtirĩ nguo ũngĩaga. Kuma indo iria ciarĩtwo mĩkĩra-inĩ ya barabara oro nginya matuka-inĩ, agũri makinyanĩte gũkinyana. Andũ mena nafasi ya gũka kwĩgũrĩra uniform, tondũ last time rĩmwe wakoraga maratumwo cukuru, no thaa ici andũ aingĩ nĩ marahota gũka gũkũ market kugura uniform. So ugakora kuri na andũ aingĩ muno. Kuna ile beginners wale wanaingia, wale watoto wadogo. Kuna hii junior school. Unajua kuna junior school wanaenda na kuna ile sasa inaenda senior. So you see hatuwezi compare na last year. This year hata ni vitu itakosa. Wagi wa ngora njiganu nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa onjoria biacara-inĩ ya uniform maratetia makiuga iganda iria irathondeka ngora gũkũ bũrũri-inĩ itingĩhũnia thoko na makĩrehe kuma na nja thogora wa igoti ũrĩ igũrũ mũno. Mangĩreka mafamasi makũrie baba nĩgetha indo icio cikaga gũkorwo ina ngarama nene tũgĩcigũra gũkũ. No mũhaka metĩkĩre na ithuĩ twarehe indo kuma mabũrũri ma nanja matige gũtũrĩhia igoti rĩnene nginya rĩrĩa bũrũri witũ rĩhota gũkorwo kwĩna ma industry. Matuka-inĩ ma mabuku ona kuo gũtironanwo nĩ mũtindĩkano wa agũri, nĩ matuka maya makiuga marahinyĩrĩrio kũhingũra tene na kũhinga macereirwo nĩguo mahote kũgomania agũri. Turona Kenyans magĩũka ndagĩka ya mũico. Mwaka ũyũ biacara nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ njegega nĩ ũndũ wa grade 10, tondũ last year kwarĩ grade 10 ndiarĩho arĩa makoragwo me form 1. Huu mwaka ũyũ biacara ĩrĩ igũrũ kidogo. No na thũgũrĩ ya mabuku na uniform ĩkĩagagĩra, kĩrĩro kĩa aciari nĩ kĩiguĩkĩte kumana na wagi wa mbeca, ũndũ atĩ amwe maramba kũgũra indo iria no nginya macoke magetha ingĩ thutha-inĩ. Tukĩagĩra kabaida kanini, no era mũndũ ongo kĩndũ gĩa ciringi 500 arenda agũre 200. Ona ndũngĩhota kwendia ũguo. Koguo nĩ tũramoria ona magĩũka kũgũra nguo ici tũramaherĩ magatũcaĩra. Wakora ona customer matirahota kũrĩha kugura mabuku marĩ mothe nĩ mara select, ũguo kĩmũhuko ti kwega mũno. Rĩrĩ aciari amwe ya grade ya 9 marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgũra indo, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aciari arĩa mekorete thigithigi-inĩ ya woyani wa thukuru cia senior no maretha gwa kũroria ciana ciao. Na nĩtũhotete gũcenjia gũtũma transfer request na amwe nĩ makoretwo makĩoya thukuru iria marendaga, no tũrĩ ona angĩ anini matarĩ marakorwo magĩthiĩ thukuru iria marendaga. No tuge nĩ thengio tondũ ministry nĩratũheire a second chance kuma rũciũ mweri 3 tũgakorwo twĩna
kahinda kangä gagukorwo tukirora kuria ciana cigĩkorwo cigĩgĩtumwo. Kiumia gĩkĩ nĩguo thukuru irahingũrwo tamu ĩno ya mbere orotiga arutwo arĩa maraingĩra thukuru cia senior arĩa mabatie gũthiĩ thukuru kwambĩrĩria Jumatatũ ĩroka tarĩki 12. Ngĩribotera Inooro TV rĩtondekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Rĩrĩ arutwo mambĩrĩrie gũcoka thukuru tamu ya mbere ya mwaka ũyũ, aciari no marathiĩ na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Onjoria a mabuku na uniformu onao matitigĩtwo na thutha, amu biacara ciao nĩ irahotomio nĩ wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa maroria na harĩ korwo thirikari yaingĩrĩra. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ arĩa mandĩkaga uniformu marĩtwa, arĩa marauga kahũa kao nĩ keru rĩu, ona korwo no kwa ihinda. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi ena ndeto ici makĩria. Nĩ hindi aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria na gũcokia ciana ciao thukuru thutha wa mathomo gũcokereria tamu ya mbere mwaka ũyũ. No ona gũkĩrĩ o ũguo, aciari na onjoria a mabuku na uniforms nĩ marateta nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa maugĩte ũratũma makaga kũhingia mabataro mao ta ũrĩa matanyĩte. Macukuru nĩguo maritũhire, ona mũndũ ndaramenya kũrĩa gũtwara mwana, na angĩ no makĩoĩ ta arĩa tũrĩ na junior school nĩ tũrĩ na grade 7, acio nĩ tũramenya harĩa tũkũmatwara, no nĩ twĩtĩtie indo nyingĩ mũno. Rĩu thirikari ĩtũrorere tondũ indo ingĩ ona tũtirĩ twaigua nginya bucket ta ici cia cuma nĩ irabatarania, kwĩna mathandũkũ, kwĩna buku, mũtũrĩre nĩ mũritũ. Rĩu ũrakora indo ciothe nĩ nyongerere na school fees nĩ yo kuma rũciũ nĩ irabatarania, koguo bũrũri ũyũ nĩ mũritũ ũgĩkompea na mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ hau mbere. Nĩ tuonete thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari yoire gũsupply mabuku, no tũhoe mũno ĩcokerie suppliers matwarage mabuku cukuru, na nĩgetha ũhoro wa economy nginya gũkũ mashinani-inĩ ũkorwo ũrĩ mwega. Morĩtie thirikari kũingĩrĩra na kũnyihia thogora wa mũtũrĩre nĩguo mahote gũthomithia ciana ciao, amu aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi. Wakĩaga kũgerio gwĩka atĩa na mwatwara mwana waku no agĩcokire mũciĩ. Rĩu tũrageria kuoya nginya tũmarũni tũnini nĩgetha tuone kana nĩ tũkũhota gũkinyanĩria. Mateta marĩa marĩ na aciari mũno nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte biũ, matirĩ na mbeca, matirĩ nĩkĩ, ona amwe nĩ gũteithia tũrateithia, tondũ ũroka mũndũ ndarĩ kĩndũ, nĩ ahinyĩrĩrĩku, mĩhuko nĩ mĩhinyĩrĩrĩku mũno. Na kuona kĩhuhũkanio o gĩothe nĩ kũrĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga, kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ ethĩ maragunĩka ihinda-inĩ rĩrĩ, amu metũmĩte kwandĩkĩra arutwo na aciari marĩtwa ma indo iria maragũra cia thukuru ta uniforms na indo ingĩ cia mahũthĩro. Tũcemanĩtie nao mehothete kwĩmathĩra ũboco wao na kũrika gũtarĩria ũrĩa maragunĩka, ona gũtuĩka onao marĩ ona kĩrĩro kĩao. Haha nĩho tũkaga kũrutĩra wĩra hĩndĩ ya cukuru cirahingũrwo, na wĩra ũrĩa tũkaga kũruta haha nĩ wa kwandĩka labeling. Labeling nĩyo tũkaga gwĩka haha kwa ihinda rĩrĩ thaa ici cukuru cirahingũrwo. Wĩra ũyũ nĩ ũbataraga ũkorwo wĩtĩkĩtie we mwenyewe, tondũ no ũkore andũ mũndũ wa mũria kana nĩ akwandĩkĩrwo kaigua maũndũ marĩa gũcokagĩria, mũndũ ũngĩ no one tarĩ kũmũiya ũramũiya, no kũrĩ angĩ matũthikagĩrĩria na tũkauga nĩ wega. Kagĩte kwagĩra nĩguo tũragetha, tũgethaga Januari yeni. Wĩra ũyũ rĩ CBC nĩ ĩramateithia tondũ ĩno nĩ art ĩndũ no ndeka. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũndũ ũcio nĩ ageni atĩ o magethaga Januari. Atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere gũtetia mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ Ministry ya Gĩthomo kuoya arutwo arĩa maraingĩra grade-inĩ ya 10. Kwa mũhiano, thukuru cia starehe cia airĩtu na anake nĩ iraregire arutwo 600 arĩa maroetwo thukuru-inĩ icio thutha wa arutwo acio kwaga gũkinyanĩria ikero cia gũthomera kuo. Mwangi wa Maina ena riboti ĩno makĩria. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Arutwo arĩa mararĩkirie grade-inĩ ya 9 magĩtanywo kũingĩra mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte kwambĩka gĩthomo kĩa grade ya 10. Mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire kuoya arutwo ya mathukuru-inĩ ũthiĩte na mbere gũtetio nĩ aciari, arutani, atongoria hamwe na arutwo. Vijana amepita,
anakuwa admitted shule ya day, yeye anatoka hapa Kiambu, anawekwa day school Kericho. Mtoto mwingine msichana amealikwa shule ya vijana. This is a totally confused government because the fish rots from the head. Thengia wa amwe a arutwo gwetwo thukuru-inĩ mataracagũrĩte na amwe magetwo thukuru-inĩ cia kũinũkwo kũrayana kwao. Atongoria maugĩte kũrĩ na mũthutũkanio mũnene hoka nĩ ũrĩa thukuru iragayanirwo, kuona arutwo aingĩ arĩa marekĩte wega na moimĩte kũndũ kũrĩ na thukuru irĩ na igweta matinaheo mĩeke ĩrĩa ĩmagĩrĩire. For example, in Kiharu there are many big schools, just as in there are in other counties. And what they do, if there is a national school, for example, in Mombasa County, they give a certain quota to the people of around that area. That didn't happen. Sasa hapa kwetu shule zetu, Alliance, Mangu, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na maksi yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Alafu Kasongo anasema ati anataka kutupeleka Singapore. Kwa muhano thukuru igĩrĩ cia kĩbũrũri iria irĩ igweta cia Starehe nĩ iraregire arutwo 632 arĩa maretĩtwo kuo nĩ Ministry ya Gĩthomo thutha wa thukuru ici kuuga arutwo acio matirakinyanĩirie ikĩro cia gũthomera kũu. Thukuru wa Starehe Boys ũraregire arutwo 617 naguo thukuru wa Starehe Girls ũrarega arutwo 315. Thukuru wa anake wa Starehe ugĩte no arutwo 81 arĩa marowetwo marakinyanĩirie ikĩro, naguo thukuru wa airĩtu wa Starehe Girls ũkauga no arutwo 61 marakinyanĩirie ikĩro cia gũthomera kũu. Mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro oigĩte mũtaratara wa kũgaĩra kaunti mbeca ndwagĩrĩirwo kũhũthĩka ona hanini maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo. The sharing of revenue, let me ask you honestly, how does the sharing of revenue and placement of students, what do they have in common? I think we just looked for the easiest way and the laziest probably to run away from the heavy work. Hamwe na ũguo atongoria aya moigĩte mathukuru marĩ hatĩka-inĩ kuona matikoretwo na kĩgĩna gĩa gũtwarithia mathomo na mbere na gũtirĩ meharĩrĩria ma kũigana rĩrĩ gĩthomo gĩa CBE kĩraingĩra ikereka-inĩ rĩerũ rĩa grade ya 10. Na tũtirona thirikari ta ĩharĩirie, na ndauga ũguo tondũ nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na arutani aingĩ na ngamenya harĩ heko training ya arutani ndĩekirwo ũrĩa yagĩrĩire, ĩtagwo retraining kana retooling, na tũkona equipment iria ciagĩrĩire tũgĩthiĩ mũfumo ũyũ mwerũ thukuru itihotete gũkorwo ihetwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Minister wa mĩgũnda na waki Alice Wahome augĩte wona ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩria nyũmba ya ngoroba 16 kũgũa mwena wa South Sea wa Rĩka, arĩa othe megũkorwo makuruhanĩtio na gĩko gĩkĩ nĩ mekũhingũrĩrwo thitango. Wahome arĩtie arĩ mwena wa South Sea harĩa nyũmba ĩno ĩramomokire o rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa kerĩ ĩrathiĩ na mbere. Gĩtonga wa Mbui nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra ndeto ĩno na akaharĩria riboti ĩno. Thikũ ya kana thutha wa nyũmba ya ngoroba 16 kũgwa mwena wa South Sea, Minister wa mĩgũnda na waki Alice Wahome nĩ akinyĩtie mwena ũyũ rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa kerĩ ĩnyitĩte thĩng'a. Wahome ugĩte nyũmba ĩno yabatiĩ gwakwo ngoroba 12 na yathũrimirwo maita mana, ona gũtuĩka hĩndĩ ya kũmomoka mwene kandarathi nĩ akĩrĩtie na ngoroba 4 kuona yakinyĩte nginya ngoroba 16. At the time of the incident, the project was non-compliant on 4 more floors, which had been added to the original approved designs, meaning from 12 to 16 floors. That is the beginning of the problem. Timu ya mwanya nĩ ĩrathuthuria gĩtũmi gĩa kũgwa kwa nyũmba ĩno ĩkarĩkĩrĩrio ũthuthuria wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ, na ũrĩa wothe ũkuonekana mahĩtia ahingũrĩrwo thitango. I will deregister if I'm told that the contractor was the problem. I will deregister the contractor. I will suspend the license of the architect
if I find through the report that he went 3 other floors or 1 extra floor without approval by mihang'o ya ukui ni yambite kurugama kwa ihinda makiria kuria gukuhiririe nyumba ino ona gutuika minister wa uruti wa wira wa muingi Geoffrey Ruku augite ni marageria uria wothe mangihota niguo maundu macokererio ta mutugo. Most efforts here now are to recover that person. We have an indication as to around where he would be. Mwiri wa mundu umwe uria wonekete matigari-ini ma nyumba ino nduri urakurikana wega. Family cia endwa aeri ikienda mihang'o ino guteng'erio niguo mahote guthika endwa ao. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gitonga wa Wambui. Kanjo ya makanitha goko bururi-ini NCCK ni yaniriire ndiranyita mbaru uhonio wa kwetukira ciama utangiamba wikirwo mukonde ni mandagitari akinyaniru na njira hitukie cia gi-science. Muikariri giti wa ngwataniro eno Elias Otieno arauga ona gutuika ni uhoro wa ma mundu no ahone kuhitukira mahoya na witikio kanjo no ndiri hindi ingitikira muingi uhenio no kungirio wara ni aria maretua mari na uhoti wa kuringa ciama cia kuhonia andu. Wangari Maria wa Muigana tuhende toici wega. Thiku imwe thutha wa ministry ya ugima wa mwiri kurutira mukana madagitari aria monekire ta maranyita mbaru ndeto cia ati munabii umwe mwena wa Naikuru ni yaringiire andu ciama na makihona mirimu ta HIV, cancer, wonje wa mithemba itiganite na mirimu ingi. Kanjo ya makanitha NCCK onayo ni ikireire nganja ciama ici. So anybody claiming that they are the people who have healed are not doing it the right way. They are not doing it in the right format. They are not following the right procedure. The procedure is that these people should yield themselves to God, and it is God who has the prerogative to say, I can heal this person. Muikariri giti wa ngwataniro eno Elias Otieno akiuga na gutuika mundu no ahonio ni mahoya na witikio no muhakaria marauga ni maringite ciama cia kuhonania marute wira wa ki-science na wikiritwo mukonde ni honge cia rigitani ati kuna arwaru ni mahonire. When you say that you have been healed of HIV, you are crippled and now you can walk, you also need to go and test whether it is true that what you claim to have happened to you has actually happened. NCCK yugite ni ugwati munene kuona andu magitururio na makaheneka matigethe motungata ma urigiti thutha wa kwirikana ni mahoerwo na kuringirwo ciama ta icio. And so saying that you should now drop the medical medicine that you have been taking, should now not go for medical reviews and checkups just because you say you are healed is misguiding. Otieno akiuga kanitha ikoretwo iri muharini wa mbere wakini na uramati wa mathibitari na no nginya urigiti wa ki-science ukaheo kanya ona mundu akihoyagirwo kana kuringirwo ciama. And we believes that God also chooses who he heals at a particular time. So nobody should deprive people of going to the known medical solutions. Ona gutuika NCCK ndireganite na watho mweru wa kuramata ciungano cia dini na makanitha. Otieno augite kuri na mogaruruku marafatarika watho-ini uyu mweru. That law, as NCCK, we have 36 sections that we would want to address before it is, put into a law. 36. And 36 is not a small number. Gerifo Tera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Ni wega Wangari Maria wa Muigana nundu wa riboti yaku ni gutwa ihomuka ria mbere mohoro-ini maya ma Inooro thaa ithatu muroreri ndugathi haraihu. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage.
Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitũkĩtio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Evoco Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Tahura mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ kũndũ kĩrorerwa, kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday, ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imagine wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩkuo Vipingo, kũndũ ũgwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Nĩ wega nĩ twacokereria na reke tũthiĩ he rũgano rwega rwĩ haha. Thikũ tũrĩ arũme ona marĩ anini kĩmĩaka nĩ maramunyũka njuĩrĩ na makagĩa kĩhara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ gwetha njĩra itiganĩte cia gũkĩnina kana gũkĩhithahitha
no kũringana na arigitani kĩhara kĩrehagwo nĩ maũndũ matiganĩte, mamwe mamo arĩ meciria maingĩ, kĩhara gĩa bamĩrĩ, gwĩthamba mũno mũtwe gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Njenga wa Wambui nĩ aharĩirie riboti ĩgiĩ ũrĩa ihara ikoretwo ikĩgia arũme na arĩa mataciendete makoretwo magĩka gũcinina kaimana ona kana gũcihithahitha. Thikũ tũrĩ kĩhara gĩkoretwo gĩkĩgĩo nĩ andũ ona marĩ wĩthĩ-inĩ wao, na gũkoragwo na mĩthemba ĩtiganĩte ya ihara gĩa gatagatĩ mũtwe, mbere kana mĩena. Nenda-inĩ cia ũkinyanĩria oĩkaine nĩ ũndũ wa ũtaaramu wake wa kwenja, kothi ĩrĩa rĩu ambatĩrĩtie ikĩro nĩ ũhoti wake wa kwenja mũndũ ũrĩa wothe angĩenda, na ũrĩa ũtarĩ njuĩrĩ kana nderu akamũbandĩka njuĩrĩ. Mũndũ warĩ na kĩhara akahana toyo wĩna njuĩrĩ yake. Nĩtũrĩ ũthiaga kwenjwo, mũico tũkamwĩra woka kwenjwo ũkahaha, tũu nĩ ta ngũbia, tũgakorwo rĩu nĩ ũroka haha ũkenjwo ũgacokio. Nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, yani ti kaũndũ ga gũkũgia. As far as nwenda tondũ nĩ inyitaga ũrĩa ũrenda inyite nĩ kũnyita biũ. Tondũ nginya hĩngĩ ĩthiaga nginya mĩeri 7 mwaka mũgima. No rĩu nĩ gũkorwo na maintain, no mwaka ũkenjwo ũrĩa wenjagwo. Asa njuĩrĩ ndĩmeraga ikaraga ũguo wekĩrwo. Rĩu harĩa hekaga nĩ maintain. No okorwo njuĩrĩ no kaingĩ mũndũ njuĩrĩ thiaga mweri mũgima nĩguo ĩhanane na ĩngĩ. No rĩu airĩtu thikũ ici mũtirenda mũndũ hana ũguo ũguo. Airĩtu nao nĩ matuĩkĩte acagũri mũno. Thaici airĩtu arĩa meragwo atĩ mararora mbia, thaici airĩtu angĩ mena mbia. Koguo mũndũ ũcio arenda mũndũ wĩna nderu, ũgwĩka atĩa mũthuri? Airĩtu nĩ matuĩka nĩ hotete gũtũma nginya andũ angĩ magĩe na atumia. Andũ angĩ metigĩrwo mũno, mũndũ tarĩ nderu nĩ citũmaga ũrathiĩ kũrĩa ndirĩ fulani, unaona? Na rĩu ũkoka ũthiũ gaku he mũndũ takũraga ũthiũ, koguo atikora hana mũirĩtu. Mũndũ ũcio kĩra nderu ũkorwo nĩ ndirũ egũthiaga kũgũtha, ndiri ciĩtagwo ndirũ iria cihana strength, cirarehe masculinity. Ndirũ cia hũra ndagĩka 3 na cikathira. Arauga thikũ tũrĩ arũme nĩ mahĩmbĩirie mũtugo wa kwĩyenda na kwĩmenyerera, ti ta tene rĩrĩa maikagĩrio thaka moko. Rĩu arũme nĩ marenda kũhana wega, kũrĩa wega na kwĩhumba wega. Okorwo wĩ mũthuri tũmaũndũ twaku nĩwendaga gwĩka tũngĩ wĩ smart, unaona? Na ti andũ othe mendete ngũbia na magĩkĩra. Nĩ wathiĩ ofici mũndũ ambaga gũkũrora kambi gũkwĩra akakwagĩra kona ta wakũrire mũno, ta ũyũ nĩ kũritaya, unaona? No rĩu ũgakora confidence yake nĩ mũcokagia tondũ njuĩrĩ kwĩ mũndũrũme nĩ yonekanagia we ũhana we mĩaka yaku ĩdeterminaga atĩa, unaona? Rĩu ũgakorwo hau gap kau nĩ hotete gwa feel na mũndũ agacoka confidence yake. Ndakoragwo kawĩ kĩhara wĩ kũinũka na njuĩrĩ, onokorwo kwĩ andũ angĩ makao mahĩte. No rĩu mũndũ ũcio wahĩire mũndũ gũtiraga kũri wahĩire nĩkĩ wahĩire nĩkĩ kĩũru. No unaona wĩna njuĩrĩ no hote gũkaba hau njuĩrĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ gakũri kĩũria kĩu. Tukiamba gũtigana na mwaũra hanini, turacemania na Kimani Kariuki, nowe ahũthagĩra maguta mathondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera gũthondeka ihara cia arũme. Akiuga ambĩrĩirie wĩra ũyũ thutha wake gũthondeka kĩhara gĩake nĩ ũrĩa atindaga agĩconoka thutha wake ũkũmũcema arĩ mwĩthĩ. Ĩno ya kĩhara, idea ya ndawa ya kĩhara yokire thutha wa gũkorwo niĩ mwenyewe nĩ nda-affectwo. Ngĩgĩa na rĩciria rĩa gwĩciria makĩria tondũ niĩ ndiendete kĩhara. Kĩhara nĩkĩo ndamenete thĩinĩ wa thĩ. Tondũ ndona kĩroko gĩothe ndokĩraga ngambia kwĩrora gĩcicio-inĩ. Ngambia kwĩyũria gwĩka atĩa. Either ngenja kĩhara ngenja ng'ũrũtũ biũ kana ngekĩra ngobia nĩgetha ndikamenyekana ndĩna kĩhara tondũ ndagĩthũrĩte ndacenjanagia nginya mũtumia ndangĩamenyire ndĩna kĩhara tondũ ndĩrahakikisha nĩ ndenja ng'ũrũtũ ũndũ ndarenda ndire ndamenye tondũ amenya rĩu ekwambia kuona ta hikirio nĩ mũthee mũkũrũ. Nĩ ũregagwo nginya nĩ ahiki tondũ rĩu we marona ndũrĩ wa rika rĩao, na rĩngĩ we nĩ ũremenya wĩ mũndũ mũnini ũkaigua ũtarĩ na gĩkeno. Kwa sababu mimi sahii huu ni mwaka wangu 45. Na hii ilinifuata mapema sana. Na mimi bado ni kijana si mzee. Lakini sasa ilipokuwa inakuja sana mpaka yani ilikuwa natumia kofia ya Kiislamu. Sasa ilipoanza kujipaka nikasema nikivaa hii hasitamea, wacha niachane na mambo ya kofia. Ndio maana kila siku aniona hivi. Naangalia kama sitamea zote kabisa, zikiziba mpaka sikija mpaka hapa ndio itakuwa na morali, itakuwa na joa. Kipara nakipendelea zaidi. Unapendea nini kipara?
Yani tayari ninaonekana ni tajiri na ile hali mimi si tajiri. Unaona? Kwa imani yangu yani. Yani ukiniona utaniona mimi ni tajiri. Imani yangu yani tuma hivyo. Unaona bwana. Sasa mimi kipendelea hapo. Manake matajiri wengi nimeona wana kipara. Wengi sana. Wewe angalia matajiri wengi wana vipara. Au unasema urongo? Kihara kia huko no gwitå gå tirä ihara tiga o må ndå å mwe å rä a nduätwo etagwo Waitha Kataliĩ na kĩhara gĩake nĩ gĩotoka. Arauga arũme aingĩ mekĩraga ngobia maticiĩkĩraga nĩ kwenda, amwe nĩ kĩhara makoragwo makĩhitha, na o ta ũrĩa mũndũ athiaga kĩnyũthi kwenjwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6 he mokaga kũhakwo ndawa ĩno manine ihara. Kĩhara mũno gĩkoragwo gĩa family, na kĩhara gĩa family nĩ kũrĩ kĩngĩ gĩtagwo kĩa hair growth, kuri kihara kingi kia veins cia thakame kwa gucera uria kwagirire, either hihi uhingite na ngobia kana miaka igakinya iriho veins cia thakame igagucera uria kwagirire. Wongerera madini metagwo selenium mangiingiha njuire, nyumba yaku ya njuire ikoragwo na njuire no ndiri na hinya wa gutheca ngothi, na wa mihaka selenium kana maguta maya mena selenium nyingi makagia na hinya ma gutheca ngothi, njuire ikagia na hinya igatheca ngothi na igatuika ya kumira ringi. Mimi nikijiangalia naona tofauti, kwa sababu unaona kama hapa ndio kulikuwa kunaenda kabisa raundi nzima hapa, kwa sababu sisi hiki kipara ni ya ukoo. Hiyo ni ya ukoo. Sasa mimi ilikuwa inakuja kubwa kabisa, lakini vinyi naendelea kujipaka hii dawa naona hapo ni mwisho sitamea. Asitaendelea. Sinamea asitaendelea. Hakuna challenge yote ambayo nimeipata mimi. Hakuna. Mimi naona ni sawa tu kipara. Tena kinakupa hadhi kubwa sana, utaonekana wewe ni mzee zaidi kushinda ule mzee mwingine. Itemine rĩa kwenda kumenya nĩkĩ kĩrehaga ihara, turacemania na ndagĩtarĩ Peter Osugo, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩa njuĩrĩ ĩkũragio mũtwe kũhũthĩra njuĩrĩ o ya mũndũ ũcio. Naona watu wamepoteza wanaume kipara tofauti, wengine sides, wengine huku yote, wengine hapa tu, so in attack in a pattern, kwa mpangilio. Kuna wenye inakula yote, lakini sana haikuli huku nyuma. Naona watu wote wako na kipara kama ni androgenic vituka hizo, then huku nyuma huwa inabaki. So many causes of hair loss, mpaka tunasema pia zingine ni stress pia. Something we call telogen effluvium. Unaona yes, stress can cause hair loss because stress inachangia cortisol inakuwa juu. Arauga mũndũ egatagati ka njuĩrĩ 70,000 o nginyagia 80,000. No wĩtĩkie kana ũrege, gwĩthamba mũtwe mũno no gũtũme ũthire njuĩrĩ kana ũgie kĩhara. Twice a week. Siku zingine na ufai kutumia, unajua wanaume wanapenda kutumia sabuni kwa kichwa. Na swali unauliza mabibi, mbona bibi atumii sabuni kwa kichwa, wewe mbona unatumia sabuni kwa kichwa? Sabuni ni ya skin huko. Kichwa inafaa watu watumie shampoo. Mwanaume, mwanamke. Transplant, for you to be a successful candidate for a transplant, wewe ukuwe ile candidate mzuri, lakini lazima ukuwe na nywele huku nyuma. Kama una nywele huku nyuma, then uwezi kuwa